either we Kenya kana we naja tha kenda cio tuku no wokira kuhoya niguo tondu kwina murimu kwina kinguki kia murimu wa kuibada koguri ni kuri na mirimu yo ya kuibada niguo na ni kure mama ndagitari Jehova riko ni thanga ina guthaitha tu mwathani ni kindu ingihota gukwira tiga kwirira na mahoya mwathani baba ciana nyingi ni ikuite ciana cingituika thamaki mwathani ciana ingituika mandagitari ciana ithomete ikaga wira Ngai ithe witu nicio irakwo mwathani angi mathomire mwathani magucagia migogoteni baba Ngai riko ni tha mwathani ndaguthaitha tu ndukae gukira Jehova Ngai hinda-ini riri tuonekanire Ngai uthamakire bururi uyu Ngai korone weru urathana mwathani eheria ithuĩ baba twage kuonekana na atongoria mwathani we wonekane Jehova nĩ tondũ wĩ mwega mwathani ũguo nĩguo ndahoya mwathani niĩ nĩnjũĩ nĩ ũnjiguaga Ngai wakwa nĩnjũĩ nĩ ũnjiguaga arĩa mena kansa mwathani ndũkareke makue Ngai gũthaitha tu baba Ngai nĩ tondũ angĩ nĩ aciari aitũ angĩ nĩ ciana citũ mwathani Ngai angĩ maiguaga manyitwo nĩ mũrimũ ũcio Ngai ngũmũthaitha inyuothe na ndĩmwĩre nama ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru tigai gũcũnga mũigue inyuothe nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake no atangĩaciarirwo igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe ndona kinya kwĩna kũndũ gũkĩ ndiamenya kana nĩkũ o mũndũ wothe wĩna ihu arathia gũthĩtwo ngiri 2020 mũtũra muga mũrĩ aingĩ na ithuĩ na gũkũ rĩ no kũninana na njohi kũninana na irumi kũraga andũ aitũ arĩa angĩ mena mathĩna maya angĩ gũikio njera no thĩinĩ tũrathi tondũ maithori marĩa mararĩrwo nĩ andũ gũkũ thĩma Ngai ndangĩmũkirĩra ũguo ndangĩmũkirĩra ũguo ma nĩ gũtũhinyĩrĩria mĩaka ya mbere nĩguo no tũtigĩtie mĩaka ĩrĩ nĩ akaheana indo mũno gũkaheana indo mũno nĩ agĩka maũndũ manene marĩa makagarũra andũ aingĩ arĩa maramũmenete meciria marabana maramũthimĩra reke tuone megwĩkĩra andũ ao atĩa mũratwara mboco tondũ ithuĩ twamenyeria kũhaka gũkinya na mboco twamenyeria kũhaka soda na ciringi 200 nĩguo 200 nĩ maiganĩte wendie mũrũ wa nyũkwa Ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutire kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia Tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu komeire barabara haha kumara mine haha ramine ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina maneighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe irio rabatara ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha wihike na ihenya namba ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909
ungienda guka ofici ci haria Thika ukiingira Thika he stage twitaga Gatito hau o hau ni ukona building etagwo Emco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofici ya tayari ku bei ni girigana ria 60 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na shigo ka girigana ria 80 including title deed uko karibu sana na muharakishe stigathire ndugetikira gutugwa murata wakwa asanteni sana Nindakunyita ugeni mwiroreri wakwa muthikiriria wakwa follower wakwa subscriber wakwa karibu sana muthenya wa umuthi inyuĩ mutwĩroragira twina Reverend Maina kana Prophet Maina wa OTC nĩnjũĩ haha hena mafansi make karibuni sana muthenya wa umuthi na nĩmwakiona twina ndungata ĩno ya Ngai muthenya wa umuthi na umuthi nĩnjũĩ Ngai nĩ agũkorwo agĩtwarĩria na njĩra nene ũguo wĩikare hau ndugathenge hau uthikiririe ũrĩa Ngai arenda uthikiririe ũrĩa Ngai arauga tuthikiririe kiugo gĩake na nĩnjũĩ nĩ tũkũrathimwo mũno reke twambe tũgeithio nĩ Prophet tucoke tuthie na mbere Prophet Maina thank you muno ndakunyita ugeni muno thank you ndakena juwe ndageithia mwiroreri witu niguo ndakugeithia na ngeithi cia endo mwathani mwiroreri wa Simon K njuge Ngai akurathime na gwike wega na ningenaga ni tondu uguo munjiroragera mitambo-ini ino niguo na Ngai wa muoyo amurathime na gwike wega na ndimwendete muno niguo na ninjui ona inyuĩ nĩ munyendete amen ndamurire ihinda rĩrĩ ndimuhoeire muno niguo na inyuĩ rĩu nĩ ihinda rĩanyu na inyuĩ kuhoera niguo ona ndĩrabatara mahoya nĩnjũĩ nĩũrabatara nĩ ũraikara ũguo kaigua Sikwega kaigua nĩ ũrabatara mahoya nĩ ona Musa nĩ arĩ ona andũ akũmũtira ndi na ndĩragĩbatara andũ arĩa othe hoyagĩra tondũ niĩ nĩ nina kinya mwaka no ngĩ itende hoera hoyagĩra andũ tukũ na mũthenya wewe hoyagĩra rĩ niĩ no ndiwe ndĩrĩga kwĩhoera rĩ tiga rĩu niĩ family yakwa tondu wa riri ungitara riu taru thimu iria ciothe taru cio wahurirwo haha nginya muoyage ha thimu-ini ri no tuku ni njui ugutinda oro uguo ri mahuraga na matiendaga kumenya kana munabii toro maugaga twaheirwo ni Ngai tumugiage ora tuku uri hoera thaa cigana nginya mundu ukiragwo thuku mugwanja akanjire Ngai muhunjia hihi niĩ ndarota kĩroto ndaiga ndigũkirĩrĩria no eterere gũkena hũrĩre rĩu ngwĩciria yani nitakana kahothiro ta Jesu ria hothiro yani ndahothiro kuri andu niguo na ningi korwo ndi mundu wa ngoro ya andu no nyende riri andu aria me Kenya ri ni mahuragire thimu kuma thaa 3 cia rucini nginya thaa 10 niguo ma thaa 10 ri muthie kinya thaa 4 cia utuku ri tukaheana diaspora magekate makahura niguo nigetha na ninga kona time ya kuhuruka niguo to ringi ni ngomaga utuku ringi ndakoma thaa 6 ringi kwi handu nyuma wahura thimu thaa 7 tina korwo ndakoma ungi ni kenda kaundu ta kau na no hangikorwo no ndu emergency ri no hure niguo yothe tondu uguo noguo gukiagiriire njuge nie ndi mwega no turatungata Ngai kuria OTC na ni tuonete Ngai witu ni munene niguo ni hotani na ngakena muno ni tondu andu aria manduire muthinjiri Ngai wao ona aria matari mandua na ndi mahoyagira mathomaga kanitha itiganite na angi makinduite no mathomaga kanitha itiganite ngakena ni tondu tikuhuthira mahuthagira very true tondu giona mundu uhoyagira na ni aguceragira kanitha ri na ni ari kanitha ingi mundu ucio ni agutiite ko ni ngenaga ni gukorwo o Sunday tutiagaga andu kuma 30 40 50 guthii uguo niguo matucereire ngakena muno ngakena nise uguo mutuceragira hare town OTC hare stage ni ya Murang'a niguo hau stage ya Koinange petrol station ya Toto ni the corona hema hau niguo na riu Simon turaimire tauni no ndirathingĩririkanagia andu Wednesday tutirikoragwo kuria Nyamakima turikoragwo kuria bypass ya Rwai muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday niguo ugoka tukahoya kuhe huduma uria Ngai ekunjira na ndimwire andu angi ni mokaga ringi mundu etereire o kwiro no Biblia ni yugaga kwi maundu mangi ona Jesu ataririe ona roho ataguuririe kwi Biblia yugaga na undu ungi muna na muna koguo undu ucio ungi muna na muna ri ni uria augire no ndwandikirwo Biblia-ini koguo na ringi kinya Ngai ni ahithaga mundu maundu ma mundu tondu ona munabii Elisha ni ahithiro maundu ma mutumia Mushinemu niguo akekorwo ndaraguuririo na niwe wa murathiire ni ekugia mwana niguo nona
no ihinda rĩa thĩna rĩoka-rĩ Ngai ndamũhithũrĩirie no nĩ tondũ arĩ na authority ya Ngai nĩ acokire akienda kumenya akiuria niki agitarĩrio koguo tiga gwetagĩrĩra hĩndĩ ciothe ati wero maundu maku niguo gwĩtĩkia mũndũ ũcio ena Ngai ona korwo twathiaga huduma ona tukaga kwĩrwo maundu ukahoerwo na nĩ wetĩkia ũndũ ũcio no gwa bata tondũ nĩ ũkwĩrwo maundu maku na nĩ ngũkwĩra na uge mũndũ ũcio Reverend Maina nĩma nĩonagio nĩ Ngai no ndũnetĩkia ihoya rĩrĩa no athi kwĩra andũ nĩma nĩonagio nĩ Ngai tondũ nĩonirio maundu ona ma mũthuri koguo niĩ nĩngwenda Ngai ũyũ-rĩ tutige kũmuoyaga no huthu reke tumuoe no ritũ Ngai ũyũ ũratũmire kinya ngoma harĩ kanitha wa Freemason-rĩ ndũngĩthaka na Ngai ũyũ ndakwĩra koguo tongore wanathi na kũndũ nĩ ũkwanjia gũcokerera andũ koguo njuge nĩ wega ũgokaga no goka tene na rĩu ndĩrakinya tene nĩgetha nani ngageria gũkĩrĩkagia oro tene na njuge wĩ harĩa Kamakis ũkoya ngari cia gũka Rwai andũ arĩa me Thĩka road kuma Thĩka-rĩ ona nĩ kũrĩ ngari cia direct gũka kinya Rwai koguo bata nĩ waingĩra bypass wahĩtũka mĩgũnda yothe ya Kenyatta he roundabout gakoragwo hau ũkahĩtũke wĩre conductor akũige stage ĩtagwo Samata kana harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire o hau na angĩana mũndũ ũĩ gũthondeka ibaũ icio wega-rĩ oke tuthondekere kinya mũkiega-rĩ nĩ wega ko wĩna mũndũ ũĩ-rĩ kana mũndũ no ngĩrutĩra-rĩ kana mũndũ ngiuga nĩ gũthondekithia tha mũndũ no wega Ngai nĩ ũkũrathima twĩra twĩkĩre kinya mũkinene mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ waigo hau arĩa maimĩte mwena wa Kangundo road uge wigo stage ĩtagwo Samata harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire no bara ũgũkĩra nĩ ũkuona kanitha harĩa thĩinĩ wa ngoroba kanitha mũthaka kanitha tũrenda andũ othe ũrĩa mahana na niĩ ndĩ mũkũrinũ ũrĩa mũthure nĩ Ngai wa kũhunjĩria andũ othe niĩ gwakwa ndũngĩingatwo atĩ tondũ wĩna mũbuto aca no tene gwakũrinũ ndũngĩaingĩrire wĩna mũbuto kana wĩingĩre no na nĩ hĩndĩ andũ maranjire kũingĩra kanitha cia kũrinũ tondũ ũngĩraingĩririo tena gĩtambaya na kana ũramĩte njuĩrĩ nona niĩ no nĩ mũndũ ũrĩa mũthure kũhunjĩria andũ othe tondũ rĩrĩ nĩ ndaingata mũndũ wa mũbuto ndamũingata niĩ nĩ niĩ mwene kanitha no amũthinĩkania kũmũingata kwa Ngai-rĩ athiĩ kũkũngĩ atirĩ kwa ngoma no athire kwa ngoma athi kwa ngoma wamwĩra thiĩ ũgakue mũndũ ũcio agĩrĩirwo arekwo aikare nyũmba ya Ngai ahunjĩrio aiyũrwo nĩ Roho Mũtheru tondũ kũmwĩra tiko kũngĩtũma ũcenjie ona mwana waku ndatigaga tondũ nĩ ũramwĩra no Roho wa Ngai tu ũceraga akona na nĩma nĩhĩtagĩria mami nake mũndũ noguo arĩona atĩrĩrĩ na nĩ makanitha wa Ngai ndiagĩrĩirwo gũkũ nĩwona na nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mĩbuto makĩrĩte mũndũ wĩna nguo ya mabiriri ndakwĩra wĩna kĩremba tondũ ũgakora mabiriri ũgakora nĩ gatharia koru mũno no mũndũ wĩna mũbuto okire tu kũmatha Ngai ndarĩ ũndũ ũngĩ nĩma nĩwona koguo nĩ tũ balance maũndũ mothe nĩwona mũndũ ũcio nĩ arĩkinya menye njagĩrĩirwo gũthiĩ kwa Ngai njagĩrĩirwo gũikara thimũ nĩ horagio rĩu na mũndũ wĩna mabiriri ũtahoragia thimũ-rĩ kana angĩandĩkaga message-rĩ na ũrĩa ũtena mũbuto okire ahoria thimũ yake-rĩ Jesu angĩkorwo na tarũ angĩoya ũyũ wĩna mũbuto ndũgũtwara kwa ngoma nĩwona koguo maũndũ mangĩ nĩ tũrageria niĩ gwakwa ndũkanetigĩre na ngiuga ũke ũrĩa ũtariĩ onawe nĩ ũĩ ndũngĩũka wĩnjaga nĩwona nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũka nyũmba ya Ngai koguo niĩ ndĩrakua andũ othe na nĩ tũrakĩregister andũ ndiĩ kana nĩmenyete ũhoro ũcio okay ona he mũthuri ũrahũrĩire nyambe ngũririkania hau mũthuri ũcio aranjĩra Simon ndithomaga kwa Maina thomaga kanitha kana aranjĩrĩire CK kana PCA no nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno na tondũ nĩ iguĩte twĩna ũhoro wa kũgũra itĩ akĩnjĩra nĩ akũgũra itĩ 10 na we ti mũcirikano nĩ akũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno amen ngakĩona andũ nĩ makenaga mũno nĩ maũndũ marĩa twaragia haha tondũ tarĩu ta njĩra Reverend Maina mũndũ from nowhere ti mũcirika wa kanitha yaku no ũhoro ũcio waragia nĩguo na nĩ itĩ 10 nĩ mbeca cigana ũngĩtara gĩtĩ kĩmwe nĩ ciringi 3,500
icio nĩ ciringi 35 nĩ 35 mũndũ ũcio ngiuga atĩa na reke njuge ngwĩciria nĩ ũcio ũrarehire ira ira ithe ũtirarĩ Friday nĩ ũrarehire no korwo nĩwe ararehire ciĩ ngiri 40 35 ciaite na ranjĩra ngiri 5 nĩ anjĩkĩrĩra maguta na nĩ ngwenda producer harĩa agĩkĩra namba yaku tondũ nĩ namba yaku ngwĩciria mũhĩtũkire hanini rĩu aranginyĩra niĩ ndĩramũikĩria namba yaku ngwĩciria producer nĩ arĩ gĩkĩraga ĩnene mũno harĩa ĩgakĩoneka gwa kahinda kanene ngauga atĩrĩrĩ o ũguo ũrauga rĩ rĩu ko ũkaga haha ũkauga kanitha-inĩ gwakwa ndiendaga mũndũ wĩna mĩbuto ndiendaga mũndũ wĩna kĩna ũndũ ta ũcio kanitha ya Ngai nĩ ngĩronire ite ta icio ngĩronire ĩyo nĩ ngoro nene mũno na ingĩ nĩ arĩa mekĩraga mĩbuto nĩo magũra ona ta he mũtumia ũngĩ bado wahũrĩire thimũ ona angĩ makiumaga UK ira mũrĩmo na magoka na mũbuto ndihĩngĩkaga ndũngĩhĩngĩka na mũndũ ũcio mũndũ marĩekĩte hau rĩ rĩu ũrauga atĩa ũgakora nginya niĩ Saimo tũtindaga nawe haha ndiĩkĩte maũndũ ta macio na ũguo andũ aya tũtingĩmahingĩrĩria ona hanini wega nĩ kũngorera ngari ĩmwe ya mũthanga nĩguo nũĩ nawe tumĩte hanene na niĩ nĩ njugaga Reverend Maina wananyitĩrĩra na ndanona nginya comment haha mũndũ agĩ comment akauga mũthuri ũcio ngoro njega ona rĩu tũtakũrora maũndũ maya ma ũngairĩ apart from there nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno wananyitĩrĩra kũmarĩhĩra nginya ma rent ũguo maũndũ maingĩ mũno nawe nĩkĩo Ngai akũrathimaga kanitha ĩyo kwaria ma nĩ njũĩ andũ arĩa makĩte 80% Eguo nendo mefuto tũraria ũhoro wao rona ona arũmetie aingĩ ũguo ũgakora atĩrĩrĩ andũ acio rĩ nĩ moĩ ũhoro na magakorwo makĩnyita Ngai rĩu na njĩra mũno na njĩra nene na agakorwo akĩmenya niĩ ndeka ũndũ ũyũ rĩ ndĩreka nĩ ũndũ wa Ngai ũguo andũ acio tũtingĩmathirikania ona hanini rĩu ũkĩmenye hau niĩ ite 10 ndĩnacio hau na ndiũ citigarĩte cigana rĩu tũtigĩtie ite 600 nona rĩu ũndũ hena tũnini tũrutĩtwo rĩ nyendaga twakinya 100 rĩ kaigana 900 okay na hĩngĩ ciarĩhĩtwo ndiũ kana nĩ ciagĩrirwo irĩkũ hĩngĩ he mũndũ ũgĩte rĩa kũrĩha cigĩrwo itoĩ kana nĩ ciagĩrirwo mũtumia he mũtumia ũraumĩte America na haiti aragũrire no aratũgũrire ici cia plastic okay na niyo na njĩra nĩcio aragũra rĩ ngiuga ndikũhingĩrĩria ngoro yake arau nake rĩ tondũ nĩ wega nĩ ũndũ wa tararĩ roho-inĩ kĩrĩa arendaga rĩ ona ũndũ tũtarecirĩtie wa Sunday school rĩ rĩu tũrona itĩ cia Sunday school cioneka aragũra nyingĩ nĩ njega mũndũ icio tondũ rĩu ona gũgĩkorwo kwĩna ũndũ mũnene no nacio no cikũhũthĩka rĩu ona ici citigarĩte ndũkaigua ũkĩmaka ona hanini Reverend na ndĩrakwĩrire Ngai ateithia tũhote kũgĩa na ite icio agũtũhe nginya iria ingĩ twendaga iria tugaga cia kĩrĩa na nĩ njũĩ tarĩki iria ũratagetie atĩ tũkahingũra nyũmba ĩyo tũgakorwo tuonete itĩ na cigeka atĩ actually rĩu mũthuri ũcio aranjĩraga atĩrĩrĩ ũcio ũragũrire ko nĩ mbia nacio nĩ thoni mũno tukianĩrĩra itĩ haha ma ona rĩmwe ona ngĩconoka aranjĩraga Saimo reke ngwĩre ko ndĩ mbia nĩ thoni mũno mũkĩanĩrĩra itĩ na ũrĩa Ngai ekĩte wega kanitha ũcio kahũthĩra mbeca nyingĩ no karĩka ko ndĩ na mbia ingĩagũra itĩ icio cio tũkorwo tũkĩaria rũgano rũngĩ no tondũ Ngai no aragĩthiĩ ekĩte wega rĩ o mũndũ anyite itemi hanini nĩguo akagaya kĩrathimo ona icio itigarĩte rĩ Ngai no agũtũhe tarĩu ndĩna mahaha video ĩno twarekondi ũguo tũtikoga itĩ makĩria maigana rĩmwe amen tondũ nĩ kũrĩ Ngai arohingũra njĩra nawe wĩ hau tondũ nĩ njũĩ wanarathimwo nĩ Reverend nĩ njĩtagio namba yaku na njĩra nene mũno ona ingĩkũrutĩra WhatsApp haha andũ arĩa ndũmagĩra namba yaku mũthenya ndiũĩ kana nĩ njagaga andũ ta 5-10 namba ya Reverend Maina namba ya nginya reke ngwĩre Ngai nĩ akũrathimire nĩ Ngai kũheo favor tu nginya amwe nĩ maretigĩra gũkorwo aya by the way mũtigacoka gwĩtigĩra Reverend matigĩra tondũ nĩ kũrĩ andũ manjũragia atĩrĩrĩ kĩnyangĩ makarĩra tũkĩaria kati Ngai manu wanjoera mwathani atĩ ahũragĩrwo thaa cigana oi Saimo ndũkĩambe mũhũrĩre ũmwe ngamwĩra tiga gwĩtigĩra hũrĩra Reverend ndarĩ rũu nĩ heanaga namba yaku mũno mũtigacoke gwĩtigĩra Reverend na angĩkorwo mabiũ Reverend ana kũrathima prophet ana kũrathima niĩ rĩu reke njuge hakwa we ona ndikwenda waria rĩu hau ndigĩra mũrigo ũcio rekei tũgũre itĩ cia kanitha ũrĩa itĩ icio citigarĩte
nĩ itĩ nini mũno ũngĩtara itĩ 600 rĩ na rĩngĩ nĩ nyonaga ndekĩra video gũkũ ĩkerorerwo tarũ video ĩrĩa ndekĩrĩte last time ngwĩciria thaa ici ĩna andũ 70,000 andũ 70,000 rĩ hagĩte hangĩaga tu o andũ tu 600 manarathimwo nĩ Reverend Muge o mũndũ agũre gĩtĩ kĩmwe kaĩ arata yakwa mũtangĩrĩithia gwĩka ũguo ti andũ othe monaga wega tondũ no nyonaga nĩ kũrĩ andũ makũhũraga na rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ ikia mĩario no niĩ ndiaragia tondũ niĩ nĩ ngũĩ personal level ũrĩa mũndũ ugaga nĩ oĩ mũndũ ngakiuga ithuru ũcio akĩaria rĩ rekearie mũthenya wake wakinya rĩ Ngai nĩ akamuonia ethondekagĩra mũthenya na kũruma andũ etiguo we wĩ hau wĩtĩkĩtie mũthuri na nĩ njui nĩ mũmwĩtĩkĩtie tondũ anahoya na inyuĩ anahoya na inyuĩ maũndũ manene magekĩka nĩ ndĩna testimony cio haha aikorwo wĩ hau biũ na wĩna no wone ciringi ciaku 3,500 ona aikorwo ndũkuona ciothe ũngĩtũma kĩrĩa ũngĩtũma 5,000 mũndũ ũngĩ nake erutire at least video ĩngĩ tũgĩũka rĩ tũtikanatindio ũndũ ũmwe tũke rĩu tuge atĩrĩrĩ rĩu tũtigĩtie sound na nĩyo turenda uguo Reverend ngwĩciria nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ haha na yandĩkwo rĩu na namba yandĩkwo wega nĩguo mũndũ akamĩonaga wega nĩgetha mũndũ ũrĩa wenda gũkũhũrĩra tondũ ndamera matigagwĩtigĩre rĩ agakũhũragĩra direct nĩguo namba yakwa ya thimũ we ũngĩenda gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe kana igĩrĩ kana ũrĩa Ngai egũgũteithia kana uge nĩ ũkũrĩkia icio namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ 0723 006 332 0723 006 332 iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo na watũma ĩkũrehe Wilson Muthondu Irungu iyo niyo namba yakwa na njuge Ngai amũrathime na mũtumia ũcio Ngai amũrathime mũno tondũ na njĩra nĩ akũrĩha itĩ kaũndũ kau akaririo ũguo no ũrĩa mũndũ atatindanagĩrĩra kaũndũ ndũngĩona tarĩ itherũ ona kande o ndiraragia ĩ serious na no igua nĩ mekĩte ũndũ mwega Ngai amarathime mũno na mongerere ona he mũthuri rĩrĩ ngĩenda tũcokerie ngatho mũno nĩguo ndimũĩ na ndiĩ ndamuona ona ndiũĩ akoragwo kũ nĩguo na nĩ ndĩrahoya Ngai nĩguo no harĩa tũina rĩmbo kinya thĩ kahora nĩguo tũgakinye na hinya ũgũthi o kahora tondũ mũndũ ũcio nĩ wa Ngai nĩguo mũndũ ũcio nĩ atũma tũteng'ere mũno tondũ nĩ atũgũrĩire itĩ nyingĩ mũno mũno mũthuri na rĩrĩa ndĩmũmenya ngakena na ingĩ ũmenye matiendaga kũgwetwo na nĩkĩo rĩu tũragweta mũndũ rĩtwa ngamũmenya ũguo tu nĩwe na nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno mũthuri ũcio nĩguo mũno na mũthuri ũngĩ nake nĩ kambuni tararirikana nĩ ĩrĩkũ Ngai mwathani aũndekere nĩ merĩga gũtũma na kagotoro rori ĩmwe ĩrĩa ya tata na ndiakorirwo ndoya namba yake ndereba nao matiendaga amenye tondũ yarĩ surprise nĩguo mekaga matiendaga mũndũ amenye no nyende kambuni ĩyo yake ĩkahũrĩra thimũ tu nĩguo njigue nĩyo nĩ ithuĩ twaitire kagoto nĩ gũkĩrĩ na ingĩ marehangĩte na nĩ twakena nĩ tondũ wa maũndũ macio na Ngai amũrathime hena ũndũ ũngĩ Simon ingĩenda gwĩka nĩ tondũ wa mũndũ ũrenda kũjoini kanitha wa bypass mũndũ ũrenda gũtuĩka member nĩ ndatangatha yakwa rĩ nĩgetha ndũkahĩngĩcanie namba ĩno tũtigwĩkĩra hau ĩno nĩ ya PA wakwa ũrĩa tũteithanagia wĩra ũyũ wa Ngai nake etagwo Pastor Ruth na nĩ ndungata njega mũno na ndiũĩ na ndĩndora mũtungatĩri mwega ũguo mũtumia mwega wĩna gĩtĩo nyitaga andũ wega ngakena mũno namba ĩno ũngĩenda kũjoini kanitha kana ũngĩnjetha wone nĩ wanjaga biũ hũra namba ĩno no mwethe na WhatsApp kana ũrĩa ũkũhũra na nĩ njũĩ wamũnyita nĩ ũnyitĩte ũkĩenda kũjoini kanitha tũrabatara ID number namba yaku ya kĩbandĩ na ka passport gaku ũthondekerwo kĩbandĩ gĩgũkinyĩre kinya kũrĩa ũrĩ na nĩ wega rĩu tũrorete members 200 we ũrenda kũjoini kanitha rĩ joini na ihenya ndũkanagĩkorwo wĩ namba 800 nĩma tiguo ndũgĩthome namba ĩno rĩu nĩgetha matikahĩngĩcanie namba ĩno nĩ 0743 563043 njokere rĩngĩ 0743
5630 43 ni mwanyita wega ndimicokereria gatatu ino ni ya mundu wothe urenda gukorwo ati na ndiuka andu ni moe bata wa kiria wa ku join kanitha turi matari kindu kia bata muno ona nduthi ni majoin mari member ya tondu na gwitu kanitha ni nyonaga o mwaka no nginya membership renew o mwaka niguo ona undu wothe ungigwikikira wewe na ku kana wikurio riri kanitha ucio ni uramenya atiriri uyu ni member witu na tutingimurekia 0743 563043 iyo niyo namba ya Pastor Ruth tiguo ni mwega ucio mukwaria nake niguo bata wa gutuika member ni kindu kia bata taru ni tiga ndi mutungatiri mwega ri ni ona shirika mwori ngimekira undu niguo tondu ni ukuraga kinya mundu atuire kanitha niguo ndari atuika member ko ni kuga mundu ucio he maundu ehithaga no ni ndiramuona kanitha-ini na ndatiraga niguo no ni atiriri ni wega umenyage ni kuri undu ingithi gugwikira either gikuo kana uhiki kana kibatithio ungienda guthita kana thitango ni andu anyu no njoho niguo thirikari ingienda kunjuria uthikite mundu uyu witawe nie ni ndoho niguo nona number 2 ni turoraga na nie ndiuka ni tha ndi nyingi na ndikuga cieherei no ndiu Ngai agekatia tondu na wandu ni manyendete muno kinya kanitha niguo no ni wega kurumagirira maundu ma kanitha ugekaga nigetha riri kanitha wa Ngai wa barare ndugakorwo we kanitha-ini no we murigo thiini wa kanitha kanitha ni gukuhera kuhenega gutungata kuhoera igagwikira maundu mothe oya murigo wa nyumba ya Ngai Ngai akurathime eno ni he handu ndiraririkana ni hawega no he handu ndathire ngionania kandi ya kanitha uguo igitikira njikirwo kaundu karia ndendaga eni ona unginyitwo ni muthigari wina kibande kiu gia kanitha uritio kibande giaku wagionera ni kiu ni kundu ngitwaro uguo ni ya bata muno ukorwo wi member kanitha ha ona ukinyitagwo ukorio wa kanitha iriku ukerore he card member waga ndani hurira igotini ucio ni mucirika wakwa mutikahuti aragu andu mamenya atiriri ni kuri undu ungikorwo naguo niguo igoti ritie ibuku ria members ndo iga wa kanitha na haria waingirire igoti ni riroraga mundu ucio waingirire kanitha ri wikaga atia kanitha-ini maruta-ini ri ni ukoragwo kuo makamenya uyu ni mucirika wa miaka 5 na ni ekite maundu no ungikorwo na kibande kiu kwi maundu gitangi guteithia tondu ngitie ibuku riria riroro riona no kaundu kamwe wekire uyu na ndokaga igoti ni gweri no ku register no ku register no na igoti riugaga atiriri a register no ni mukora ehithanitie na kanitha very true ningiru mundu ona utari member ri taru nie ona ingikorwo ni kaundu woro uguo ri ni njui bishop wakwa ngihurirwo thimu ni akuhota gwika atia kana reverend yahurirwo thimu ni nekuga ni ndimui ucio ni nona riu mundu wi hau ri utari na kiria ri na reverend kwanza uri urathii ungucitie tiga ni baba watigite aria tumiario nie ndona ndiuka ni ukungucia na ku tuthomage hamwe tondu wothe ni gwitu riu ri tutikuria anyway niguo he muini witagwo mubea kauga ri Ngai ekundu guothe etiguo na riu hau mukinyite muno baithe no mucii kuriria wa batara guka ni riria ndabatara guka ndio yaga rutha niguo thank you so much reverend maundu macio ni mathie wega muno na muthenya wa muthi ndio kwenda tugerera ini iriku ni undu ri nguga ingiamba kuga ri o mundu haria ari niguo mundu agie na ihoya ria thikũ 7 okay thikũ 7 either ni kwihinga kana ukondu kwihinga bata ni ukorwo kihoya o muthenya ukahoya maita 3 rucini muthenya na hwaini na ugeragie muno thikũ icio 7 either wi Kenya kana wi nanja thaa 9 cia utuku ni wokira kuhoya niguo tondu kwina murimu kwina king'uki kia murimu wa kuibada no nducio Ngai ni akoretwo akijariria muno kuibaga nda na wathondeko ndirahona murimu kaga
na haha uguo ri githuri-ini to ndironagio kinya riu ngitaririo horo ucio ri ndiataragirio na nda yakwa ndi undu ndirakiona thiini ri nona haha uguo iguru ha ngoro-ini hau uguo hagakorwo na ruo ngera na ruo ruhana uu riu ruo ruru rajukaga haha ngaigua kinya ngeya mbou nira njiguire ruo kinya ngoreka ngukua niguo rero ndiragutariria uria ukwira andu koguo ri ni kuri na mirimu yo ya kuipanda niguo na ni kurema mandagitari no ni gutorio ni mahoya tondu kwina gi spirit gitari kiega na ndio igiguka na njira iriku we bata ni uhoe niguo ukihoya mahoya macio ucoke uririkane he hindi ndaragia 2018 uhoro wa murimu wa cancer na andu ni magire kunda uko wega uria ndaugaga no roho wa Ngai ni akoretwo akiririkania maundu maria na akanjira njire andu a bururi wa Kenya aria mena cancer tumahoere muno tondu makiro ugo marwarite matieciragia no marware o toguo we utoi kana no urware na no ukoro wanaigua murimu wa cancer wagweto ukahenuka ni tondu wa mathina maria utigaga thiini wa family ndukanone we tutangirwara no ukoro oiguaga wa henukoi no nduri woya ikinya ria kuhoera mundu wa murimu wa cancer ni ndiraigua Ngai akinjira andu aria mena cancer tumahoere muno muno undu ucio ungi ni atiriri Simon ria Ngai aranjaragiria uhoro ucio ri na Ngai witu arotuiguira tha na aria maiguaga ndumiriri na magathika Ngai ndukareke makinyiriro ni undu uyu ri niguo Ngai ni araheire generation ino nini nona andu aya agatagati ka kuma miaka 25 guthii uguo kinya miaka 40 42 hau uguo ta 45 to get 45 uguo to ni ndiramona guguo nene ingi muno ndironio andu aingi muno marwarite cancer na menayo menayo na ngimena dalili ndiroria Ngai tu wika atia ndirero ririkana uria ndakwirite ukimera makiaga kuigua ni nie ngumahonia ni mahoe tondu Ngai ni aritie maundu maingi muno ma mahoya bururi-ini uyu na riu ri tondu turona tari wa ateti mena thina ri nake Ngai ri roho wa Ngai ngona agitugereria kaundu-ini tari ga gutuherithia yani undu uroka tari ihera niguo no ria andu marwarire no ria kwina thina ukamaka ukaingira mahoya-ini ni tariri ndio hindi yo wariku ni ta hindi ria murimu kimiru wa mukingo watangathagwo redio-ini waiguaga ukamaka ukahoya kinya wigukuragia kinya hoyage wi kioro uragie Ngai mandaguthaitha kwanyo ngiathire kioro kiage kuma wega oiga Ngai toko ni murimu uria niguo kera Ngai ndaguthaitha oi mwathani ni wega kinya ndi gandegita go maina wanjehia marake de mwendete riu ri oi Ngai undeithie hindi murimu uratangathwo ri ndio tutikiri o anake oro uguo kanjiraga atiriri murimu ni uratangathwo kinya ndirona ta ndinaguo kinjira tuthi tukathimo riu ri kinjira atiriri ni ndathibata munini ngithuguma njugua kamwithu wake nani kimwira atiri urani ngigua gugu urani ngigua gugu riu tukira na atiriri tuthie tuthimo niguo na ithuĩ twathimwo hau nui mundu andu mahonokire aingi muno gĩtiribũ kĩu athimagwo wero ndũrĩ ukahonoka hau akwĩwire ndagĩtarĩ Ngai andũ namba cia ire tuothe iria wĩna cio riu nĩ wakiona wanake-ini nĩ wakiona riu wanake-ini nĩguo na hindi ĩyo mũmenye riu mwatũrĩte mũrĩ anake matarĩ mehia nĩguo ngomacoka oka thingũra andũ mundu uria watũmire ũgathũka tondũ mũkũrinũ akũrĩte etigĩrĩte yani kinya kwaria na mũirĩtu kwarĩ thĩna nginya gũikarania andũ gũikarania kwarĩ thĩna na nĩ twetĩkĩtie na tũgaikaraga ũguo nĩguo
Nĩgĩraga yakwa atĩrĩ kĩnjĩra matũthi tũthimũ kĩmwĩra no tũthire wambĩrĩrie kanjĩra wambĩrĩrie tũkĩbicana we reke ngwĩre ĩkĩnjĩra atĩ twamuoyo ono twero tũrĩ arwaru tũrĩgĩraga na watwĩhithi ngĩmũria atĩrĩrĩ watwagĩra twĩhithĩte rĩ tũrĩkĩmenyekaga na gatoo twĩra iremba gũkoreka kũrinwo arwaru mũkingo rĩu ningĩ tũgakua ngoro tũkorere tũgĩkatha kanjĩra mũndũ angĩthia thimũ atarĩ na kĩremba na we kĩremba nĩ rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai rĩu rĩ mũthenya ũmwe nĩ tweyũmĩrĩirie ũgĩthi atĩrĩ wetagwo nĩ ndagĩtarĩ ũkambe kũnjĩra ũndũ ma ndagũthaitha kinya ndagĩtarĩ we mwenyewe rĩ aratũrora ũguo ona kĩmako kĩrĩa twĩ nakĩo akona kũrĩ mũndũ ena mũrimũ ndĩmwĩre nĩ ekathĩa nĩakuo na wewe wambaga gwĩtwo hau ũkamba ũkorio ta rĩu ũngĩmenya wĩ naguo rĩ ũngĩka atĩa nĩ mambaga gwĩtwo magakwarĩria rĩu nĩ wĩragwo ũguo ũkona kinya ndagĩtarĩ ta kũrora maitho na wĩna kũringana na ũrĩa mũndũ we ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tũgĩkoya ricoti yarĩ thĩna tondũ twĩrire ndagĩtarĩ ndũkambe gũtwĩra ũndũ kana tũrĩ arwaru kana tũtirĩ arwaru twambe tũthiĩ tũgoka rũciũ tukĩmũria no tũtũme mũndũ agoka twĩraca rĩu rĩ Maina rĩ wakĩamwire agĩthiĩ kũgĩra ricoti agĩkĩrwo ndarĩ rĩu nĩ gũthiĩ ũguo yokaga niĩ ndakwĩra rĩu nĩ araiga ndarĩ rĩu nani rĩu nĩ makiri kũria Ngai nĩguo nĩ mũndũ ambaga gwĩka ithabu karora ndarĩ na muoyo kana ndarĩ muoyo ũgacoka okorwo muoyo rĩ nĩ mũhĩnju tondũ hĩndĩ ũmenye twaroraga wahĩnja nĩguo wĩ wĩnaguo rĩu nĩ wakĩona rĩu gĩtiribũ kĩu gũtiakĩrĩ na waganu ũcio atĩ mũnene woyaga mũirĩtu no ũgakorwo mwĩ ndũgũ ihinda inene tiwega kuonanagia ta twaciarirwo tũrĩ ahonoku aca anake nĩ marĩ maũndũ maingĩ rĩu rĩ niĩ ricoti yakwa rĩ tondũ ona mũtarĩ gũthirĩkia rĩ niĩ ndamĩgerire after thikũ ithatũ na gĩkamĩoni ndathithinaga nona thiĩ no ndiamenyaga ĩgarũrũkire yoka na gũkũ na hoka na mbere tondũ ndiũĩ ndagĩtarĩ ekũnjĩra atĩ nĩ tondũ wa gũgĩtigĩra kinya ndaingĩraga ngamwĩra abotige athiĩ kwaria ngamwĩra abotige ndagĩtarĩ rĩu ũndũ ũrĩa mwanatiga ngamũria nĩ ũrona ta ndĩ mũrwaru na ndĩramwĩra abotige nĩ gũtukanio ngĩnjĩra Ngai waku nĩ akwendete tondũ ndũrĩ mũrwaru no wĩmenyerere nĩguo na ngĩnjĩra wĩna ũirũ mũthaka mũno ũcokete gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ arĩ mũtumia we wa gatagatĩ-inĩ yani nĩ mũtumia rĩrĩ tuge nĩ endete mũndũ gũtara andũ akĩndara mũno akĩnjarĩria niĩ kumagia na hau niĩ nginya mũirĩtu gũtirĩ mũirĩtu ndacokire kwaria nake nĩguo niĩ tiga nyina wa mũthoni kinya kũhikania nginya hau tũrĩ niĩ ngĩtigĩra mũno rĩu nĩ ngwenda kwarĩria andũ aya anini ndĩmere mũrimũ ũcio watangathagwo ũkaigua wahũka waturagwo nĩ handũ ũkaigua nĩguo waturwo nĩ maitho nĩguo ngwenda kwĩra andũ aya anini atĩrĩrĩ onokorwo thirikari nĩ yonire andũ nĩ makuire mũno rĩ ĩgĩtwĩra rĩu tondũ no tũragana na tũrĩa honoku rĩ rĩu tigai gũgĩtrust Ngai mũtrust condom ĩkĩrehe trust condom nona nĩ ngwenda kwĩra ona andũ arĩa mahũthagĩra nĩ tũrĩkaga nĩguo na nyamũ ĩyo no ĩkũrwaragia mĩrimũ ĩngĩ ũgatwarĩra mũtumia ndawa ĩrĩa njega ma reke ngwĩre Saimo ũngĩenda mũtumia waku na ngoro yaku yothe gũtirĩ wendo atangĩkũhe na gũtirĩ gĩkeno ũtakenaga kĩa mwĩrĩ wake nake akenera kĩa mwĩrĩ waku twĩ hamwe tondũ meciria maku mothe ũmaigĩte kwĩ mũtumia nake akaiga meciria maku kũrĩ mũtumia ũguo wonire andũ athaka na kũu rĩ meciria macio ta marehe kwĩ mũtumia waku mũtue nĩ mũthaka toguo woni tondũ reke ngwĩre kwagana mũno nĩwe wĩyũnũhaga nona waganu ũcio wĩkaga
niwe wiunuhaga na no wonanie kinya itura na wonagie kinya mamu wanyu airetu othe no ikuria ciari kinya makenagirira ciana ciao cianake uria ena kairetu gathaka ni atigire gaka ko muciari ukenaga ati mwana wake ni akomete na uyu akoma na uyu na agakenagirira no ndaramenya mwana wake ni kura orite ndareke kwire hecigo nderito ni kamburi turi anake akijira kathuri megwe ona miruru mundu ni atigagia waro nake twakirio karaini kamwe thiritu niguo we ni ne gwenda kwira anake no na we itanga niguo matuko maroka ri miaka ine 40 guthi uguo ri niguo na kuma 45 guthi uguo ri ni ugakorwo no gwati munene muno niguo aria makenagira ciana ciao na ndarahikania ena mwana gathaka we ukenaga tondu mwana ucio waku ri ni onaga na muiritu agakena yani kinya urakena gikeno kia mwana waku agikena no kuonaga tari undu mwega muno ni kura urite na ni wagirio kuyuria atiri ugu arahuthirwo akahuthirwo uyu ri tatua riu ti mwana ucio waku ti mwana kei utwe ni muiritu akihuthirwo ni mwanake ugi ugu ugigwa ate uraiga aciari aciana icio ciairitu ri maiguaga atia maiguaga ni muno kinya kutura uhendagia mundu ni ukumuhikia turamuhikia njuke njire arume aria mutete muci na ni njui ni muthikagiriria niguo muno ndimwire gutire hindi ugacemania na mutumia gukarango na wagucamukio niguo ona we umite gwaku ugathii ugaikaraga kwa mundu ungi ati mutumia waku kinya mutionanaga nake kimwiri okorwo ni hinya wagire kana ni thina wa gukorire wa muthemba niguo thio ikare he mukaguo mumenyerane na amenya mathina maku ni kumenya uria murithitukaga kahora na no muri kinya niguo nuona tondu ni uru muno gutiga ciana ciaku na inyu atumia tondu arume nao magurukaga na makeita marwara cukari na mundu aga hinya wa mwiri niguo nuona leki gwire ungiega hinya wa undurume na mutumia waku ti mukuru niguo ndakwira mundurume no akwenda giko yothe very true tondu mutumia hindi ciothe mundurume eciragia mutumia ni eguthie nja nima nuona ni eguthie nja na nima no haria tutangiariria handu ta haha niguo nima ni ndanakorwo ni andu ona tiumwe na tieri ona tigana ni aingi mana njira muthuri wakwa ni arwarire ni agire hinya na riu reverendiri mundu akaigwa ni uhinyiririkire ni ndethire mundu na hau no ndanariria aingi na magatiga niguo na magacoka kuri athuri ao na makamomereria ngamwira atiriri tatua ni wei ni kwagire thina thiini wa ciiga icio ciaku cia thiri muthuri ucio ri akigwikwa uguo uramwika we no ukene ndungikena mumererie munyite wega tiga guthie nja niguo nona urukuru mawindu maya ni ngai ndiwe mokiria ate no na makoragwo ri tutingihota guchallenge ngai nima nona no ni kwenda atiriri athuri aria magite hinya ri warumeri ningi mutumia ni agwikaga maundu kuringana na uria na ria wari na hinya uria wamwikaga no ni no njugi atiriri andu ni marekanagira andu matituraga undu-ini umwe nona iyo kahora na nona mutumia gukenia muthuri na muthuri gukenia mutumia ona maundu magireke gwira andu angi maturite thibitari ti thibitari ona ti ndawa urabatara mutindo ukinywa cia miti ukanywa cia andu kinya ndawa ingi ndironire ya miti urenderio 3,000 ati agucokia hinya wa rume nio mekirite hinya ucio wa rume tio mekirite na ile ti ngai wekirite hinya wa rume ukaga wendo uria uronio ni mutumia na wendo uria uronio mutumi na to wendo wa bedroom anga no nduike mutarani niguo to wendo wa bedroom guthi ati kuingira bedroom niguo asa uria mwaragia mugitigana ugiuka wira-ini uria muhuranagira thimu wiha wana atia umuthi ni ungireire muno ta njigwa mutumia ahuriraga thimu akaja we koriganirwo wina mutumia kiundu kiu gikanja kamuno ngona mundu ucio ri ni ajigite meciria-ini niguo nona ngaigua gikeno riu andu angiri
mwaragia cia wendo rĩrĩa mwaingĩra bedroom nuri oyaga kinya mutumia uko ni muhitanagia muno ni kuri maundu mataciragirwo nyumba niguo marabatara thie haria Themac Hotel muingire kuria iguru niguo kana wethe handu hangi umutware handu hathaka akona mundu ni mane ndamburaga ni ndamburaga akaria mugaikara hau kaundu kega mukambia kwa ukoria mutumia atiriri riuri so ni twendanira ni tuhitanagia ri tajira atiriri undu uria njikaga ukona ni nguhiteirie piu ni uriku niguo na akiaga kwira undu uria nawe wikaga ukamurakaria piu ta unona nie ti ati tuciaritwo turi ahonoku na ti ati miaka yo ndino yo ya kihiko miaka 26 tutia ndwana hitania no ni ni kuri maundu tutaciragira nyumba na mutumia na ni kuri maundu tutaragiria bedroom ti mothe mangi marabatara thie na mutumia handu niguo muthi mwana akie mukaria kuona mundu ni andamburite mukainuka mayakaumba mugathi muikarite hau thutha kamuinukia niguo mutina ngari ukoni na ngari ti oti ukuoyaga hiki umatwarage ikeno-ini na mutumia kundura mutwara mutumia ucio ri meciria make ri psychology yake ri meciria make ni mekuhera kuri we niguo tondu ni onire ka message ka muhiki no we ndari ona message yaku umutumeire nema no wonage mutumia ta guthuire kana wonage muthuri ta guthuire nona kuguri ni wega na niho arona andu ni mareita makeyuraga wabere no mutumia ndangeita ni tondu ati no mutumia hakiri hinya angikiaga atiri niguo mutumia uria hana niguo uria kairitu no gwe gwika kinya hindi no engi either kana ni arakenerera kana ndarakenerera mundurume niwe we ndogo muthi no niguo arume ni utukoro tu ate arume ni tu ate kaini atiriirio we udwaraga na kuringi udwaraga kinya kureitheko itaimathie nona arumeri ha gaire ni atwikire wega kugi ni atuhatiririe ukora mundu ucio kwaria ndari undu ona atia no ndureke ngwire tukathake naguo aikuru nginya kuria ni gukaga muthuri wa miaka 70 akanjira hoera mutungati ni ndagire hinya wa rume tungoria ri uyu wa miaka 70 arenda hinya wa rume athiage kiatia no ukaririkana uhoro wa Ngai niguo uhoro wa uria obete undu ucio na akawikira yani muthuri ukinya ni araigwa thuti mutumia wake hau akamuona go miaka 70 kindu aroro tongore ndina guri na ndira ukenerera ri muona ri gwika atia ri koro Ngai no akiugire maundu mane makomborithagio handu gakombo kare magurago ndio rakora mundu ucio na mbia ni na mbia nona ni araigua ni arenda undu ucio no hinya ni wekire athe nema Ngai tutingi go challenge na tutingi kuruta mahitia mundu wa miaka 70 akiuga ni arenda hinya wa rume ucoke urakora kinya mundu wa miaka 45 akihinya wa rume no ni anangire ugukugaga koguo ni wega na aria mekaga kiria nyamu ino kiria masturbation ona andu acio ni meyanangaga muno na njira itari njega koguo ni ndirakurira andu aingi ni meka maundu macio koguo ri na ni turiuka gutarana anga Ngai aheire ukora haria kanitha-ini aire yo cia mithemba yothe Ngai mwathani nirike ngwira ni mwe mandiroragira andu mokite huduma ma Ngai rimwe ukamaiguira tha kinya maithori ukaigwa maithori marakengera waigwa mundu maundu maria aragutariria ukamuiguira tha koria na rikoro Ngai ndina hinya no hoti wa gwikira mundu uyu na nikyo nie Ngai aheire ngoro itari ya guthinikania mundu nema ni thikagiriria thina wa mundu uria hana na ngawoya uria hana koguo njuge Ngai witu atuiguire tha na twende amen na arume Ngai amuririkane na mwagia na hinya wa indo orume urume uria wa mundu rume kurarama niguo rume ucio utware gwaku orera anake muragana orerai ni mugakenerera undu ndorire video kangi mwanake uguo rauga agathia agaticana na muthuri bara muthuri arenda na bicana nake
aracokire ngari na araruta rithathi tua Ngai ndauga atiriri riu kimwana giki gikwionete na icoka gathuri nako kamenya ndire na hinya aracokire ngari ni ndirona aruta mucinga aramuhura igiri riu nona uguo rauga okorwo wina urume orera wagucothwo kuu bara tiga kinua njambe rundagwo ni mucaku ndakwira mucaku kura orimwo gambite pa ndakwira tarungirora maundu maria me online ri taru ithi ndurona mundu ta Simon Kithe na ni murata wakwa niguo tutire toiwe na scandal na ni njamba nima na naria irarundirwo ni tarora riu mukire undu kire kia murunda mucakwe niki nima no Ngai witu ri nio yanaga ringi nima nona na mundu ehia ri mundu Ngai ni amuiguagira tha tutingiaria uhoro ucio tondu tutioi kana niguo katiguo to no kwakigeiria andu guthukiria mundu ritwa nawe uhuraga mundu uri ungi no kuona we gutiri hindi ati ungi ambo online muthenya umwe wa mithenya ni ugekora online ni icio we wekiritwo ndakwira ona we oyaga ikinya ria kuruma mundu no uri kora handu ona Jeremy nduramuona ari uku uri moigwa scandal yake kuma tene nduri waigwa nona nuki undu kiarahukaga o rimwe kirenda gukuguithia no reke ngwire aria mena Ngai matikugwa amen na rikuririe ndaugire ndie ni barere ranona niguo ni gutiringi igoka njage kuria kana kunywa kana ki ona ni undu ngiuga ndirathi na mwena kana ki asa niguo gutiri no ugiona mundu agitinda kiaria hau ganogera we iyo ni yako niguo ni ndungi ni ndirakena na guku gathina guku wira wa Ngai urenda ati hoera ndina cancer riu kenago uguo ndumakinjiro uguo nuona na Ngai witu akiri mwega na ni mwihokeku na ni tukugia na muthenya umwe Simon tukugia na Sunday imwe ngucia ni tukumibanga next week niguo twethe Sunday imwe ya andu a murimo wa cancer okay atumia andigwa aria magite wira all the moke kigongona ini Sunday imwe na tukorwo twi live very true nona no tumike mweri wa mugwanja niguo tugubanga muthenya niguo tumahoere na turute igongona o mundu erutire igongona riake uria Ngai ekumuteithia nona maundu mangi ni turabatara magongona tondu na cancer no magongona ni kigongona koguo Ngai witu atuiguire tha na atuike maundu mega amen we ndikaragira giti uhoro kanjia guthe ni uria ngoragwo bangite tiguo ugakora tiguo waria no maundu mothe ni mega to ni maitu ni ngenaga ni gutongorio ni roho wa Ngai niguo thank you muno Reverend na Ngai akurathime muno ni undu wa maundu macio waragia tondu ni maundu ma kuguna andu nduraria maundu ma kwiguna we mwene niguo uraria maundu ma kuguna andu riu ri Reverend ri hena hindi twaragia guku kauga atiriri ati ni undu ndronire online no ndu ucio ramakia muno na ndira record video ndira record TikTok ukinjira okorwo ni tatongoria ana guku kabira ici ingiri ni ukoraga andu ao ri ni mamamukagira na njira njega muno no na taru he hindi wanjiraga Simon reke ngwire konie demo kalenjini heanaga ndumiriri no heanaga na gikalenjini andu acio mangiana nyamukira na mangia maundu ringi ona kuria ndanahingirwo ndigire ndahingirwo tondu wananjira wanathie nginya ugetwo ringi ni muthamaki wa bururi andu magekira kiria riu he kaundu karathire na mbere ni ira kana iyo ndirona tithe uhoro ria Reverend aragia nema wona empowerment irire ku kundu kou ati andu maratwarirwo nduthi ithei ngari tungo pawazo maundu manene guku gwitu waigua ngari boss nduwe nguria Reverend kiundu giki ri riu urona gugithia atia riu ri ningicoka haria twaritie ria twakoragwo na kuria Sahara undu ucio no kiwaria ri wahinga na kwari 2020 kidu 2021 2022 gutwarigio horo ucio niguo kidu 2022 hau ugu ugitara kuma hindi yo kinya riu ni miaka igana ni miaka 3 ndumiriri ya Ngai ri ona ingiikara ni kinyanagira ni ma
na njire ndo afururi atiriri na hanya benjaririe andu a Mount Kenya ithuĩ nĩ tũrĩ gathĩna. Okay. Na nuona uguo oiguaga akiuga muthamaki ũrĩa twĩ nake to hinya kwaga gũcoka. Uririkane ciugo ciakwa ndakwĩrire nĩ gũtũhinyĩrĩria mĩaka ya mbere nĩguo no tũtigĩtie mĩaka ĩrĩ. Nĩ akaheana indo mũno, gũkaheana indo mũno. Nĩ agĩka maũndũ manene marĩa makagarũra andũ aingĩ arĩa maramũmenete meciria. Tona na manjie kũmwenda nĩguo. Mount Kenya no ko tũtigĩtwo ũguo na tũgũka hau nĩguo. Thaicirĩ thirikari yothe anakorwo rĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩ ya kũhe. No rĩngĩ anekĩra thitima nyayo nĩ twanyuaga iria na gĩbage tũkĩheo gĩthomo gĩa tũhũ no ndĩ kĩndũ arĩa kũhe nĩma. Na o thirikari yũkaga ĩgeka maũndũ ma bũrũri, ũkũria wa bũrũri na kũrĩa andũ mateithĩkagĩra oko na angĩ makagũteithĩka. Very true. Rĩu thaa ici rĩ andũ nĩ maraigua mairĩte ngoro nĩ thirikari nĩguo ĩrĩa ĩkuo biũ. Kũrĩa Sudi mararĩ rĩ mũndũ ũtarĩ waheo kĩndũ nĩ thirikari ya Kibaki rĩ na ya Moi rĩ na ya Uhuru rĩ neno ketombe tukinya ya Uhuru rĩ neno rĩu njũru yoka ya kũnengere nduthi ya 150 kana 200 rĩ nĩyo gĩthĩi wanengero gĩthĩi rĩ wanengero Nissan rĩ onawe rĩ kaĩ wĩ mũgũrũki ũkĩa gũcokia thirikari ĩyo ndũngĩaga kũmĩcokia. Ona ndĩrenda kabica kaindo iria ciraneanagwo ndũngĩaga kũmacokia. Nĩtwaria ma ta mũndũ tondũ rĩrĩ Simon nĩguo arĩa maroka rĩ kana arĩa magoka rĩ nĩguo na arĩa megũka na angĩ rĩ nĩkĩ mũrĩkanĩire nao na matangi ndakwĩra matangi mambia nyingĩ mũno kora kana itangi rĩu ine nginya ndoo cia gwĩkĩra iria no menya ndoo cio nĩ marimaga mũno ng'ombe nyamũ cia kũruga chipu cia gũtherũkia maũndũ maingĩ ndĩrona nginya nyamũ ici cia saruni ndĩraciona haha. Ũraiganĩire twaigana rĩu mateithĩka thaa ici rĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa twandĩtie 2022 rĩ nginya he tũnyamũ twarĩrĩ tũtũ twagũthĩa irio cia ng'ombe rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa twandĩtie 2022 rĩ nĩguo nĩ yahinga mũirĩtu ũtararĩ na saruni rĩ na nĩ ekũgĩa na saruni rĩ nĩguo. Mũndũ ũtararĩ na Nissan na nĩ agĩa na Nissan rĩ mũndũ ũtararĩ na nduthi na nĩ agĩa nduthi rĩ wĩna mande gũcenjia rwĩmbo ndangĩaria ũru wa thirikari ĩyo ona ĩnjũru rĩu ũnjĩre nĩ andũ aigana maramũkĩrire na nĩ andũ aigana marakenereire ũndũ ũcio tigo o Gĩkũyũ tũraigire thiĩi tũtirenda ciathire ciikũrũkire no arĩa mũrainaga rwĩmbo nao Kasongo must go rĩ o nĩ maramũkĩrire nĩ maroya na nĩ maracenjirie rwĩmbo ũraiga nĩ andũ aigana maraugĩte matigathura thirikari ĩno andũ acio mwena ũcio rĩu magacokia thirikari na bado harĩ na Gĩkũyũ marateithĩkĩire ro hau nĩma na maroire nĩguo macenjia rwĩmbo biũ matigĩthi kũngĩ na kũngĩ o ithuĩ tũtigĩtwo tũkĩrumana Kĩndiki oka gwakwa ũkanuma aini mathi gwa Kĩndiki ũkamaruma kũrũria ateithia andũ na kũrũria ithe ndarega gũteithia andũ anduthi akimana mbia cia gũsupport sako ciao ũtukũ ũcio wothe kũrũria raia kĩrumo nĩguo no arĩa maraheirwo na gũkũ kabira rĩ itinarumana no andũ arĩa mararumanaga rĩ nĩ Agĩkũyũ na gũtirĩ kĩndũ maraheirwo nĩguo ndĩraringithania niĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndarĩtie atĩ mĩaka ĩrĩ ya mũico nĩ gũgekwo maũndũ marĩa magakamakia andũ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ andũ aitũ o ũrĩa wothe kũrĩ rĩ nĩ roho ũrĩkũ ũyũ watonyire Mũgĩkũyũ atĩ ndĩ hĩndĩ ngeka ũndũ atĩ ona ũrĩa gwĩkaga njũĩ nĩ wega ndateretha rĩ handũ ha ũnjiguĩre tha ũhoere rĩ no njĩkĩrire mĩtambo-inĩ ũnyanĩke
Madaku. Ingiaria haha ukorwo ndurakena ri handu hokire ri no kinya uigire online usambie Reverend Maina kana comment uru na wi mugikuyu ni roho uriku uyu waingirire agikuyu ni roho uriku Ni roho muru pio. ni roho muru Muno. Tacuthiriria gwitu turarehera oboco andu aya ni ogi muno Niguo. marambire marathi gwa kururia marathi gwa MP wa Kiamba Kawajiku mareka maundu ta maria mekirwo ni kururia nake Beti Sawa ri etagwo Esawa nake aratwara boco marabana maramuthimira reke tuone megwikira andu ao atia maratwara boco tondu ithuĩ twamenyerie kuhaka gukinya na boco twamenyerie kuhaka na soda na ciringi 200 Niguo. 200 ni maiganite wendie murwa nyukwa 200 ni maiganite unengere mundu aingire ndimwire agucambie na agucambie gikuyu-ini Niguo. na twakwiruta undu uyu twina thina munene muno Niguo. riu ri irumini ya ritu ri ria kuruma andu acio marateithanagia ri rirathiriirio haria turarikirie kurumana kwina undu ungi mutigiti Gutire. Niguo. irumi ria andu aria marateithio ni atongoria aria marenda guteithia andu ao ri ona gikuyu amwe ri no marateithio na makamukira Niguo. no handu hatuge ngai ambarathime athi mbere tukanegenera kirathimo kiriku Kiu. na reke ngwire mauti Kenya twina thina ndakwirire twina kuria andu uria mararuma muthamaki ndirona kinya uria aroka ekurumo na tuguthi kinya wa mugwanja Ni ma. andu ya Kenya ni ta mathomeire irumi We. Ndo amenya. na andu aya ni mahandirwo roho wa kurumana nigetha ndurire iria ingi igika maundu tukoragwo tu irumi-ini Niguo. andu aya ndirondiro ya maratharakiria muthamaki wa Tanzania We. kinya abunge maraiga riu wa Kenya wacheni aki wacheni Ni uguo riu. Arekira gwakiria. Wacheni sasa tumeinua mikono Bisha ithanduku igia kahurwo tari nguo reke nguire Kenyans tareke nguire na ndakwira na Ngai Niguo. nuna andu aria mareka uguo na githi gutire watho wa bururi ucio Niguo. na guku ithi gutire watho thirikari ithi ndio yagirwo gwika na thirikari yo na aria magirwo kwaraniria ni undu wa andu aitu ithui no tungiraririe online na tumwire muthamaki etago Suruhu tumwire tunakuomba Niguo. tunaheshimu watu wa Tanzania na tunawapenda tunaishi nao hapa Kenya tunakuomba au watu wetu wasaidie wasiumie waondore hiyo makesi na ni mangira mwihoire tu online andu ta milioni 1 kana 1,000 maingire one andu a Kenya ni majihoya na arie na gitio aige tondu andu a Kenya ni ndona uria ni matutiite tandu a Tanzania ri ona andu a mehitie ri reke tumarekere Niguo. no thiine witu tutiendaga undu wothe mwega tutengeranagia na undu wothe muru riu ri na githi tutirenda muthamaki wa 2027 na githi tutiarumire Uhuru Niguo. uyo ithe ti murume Suruhu ithe ndararumiro na ithe ti president na mweteire mugie president ona uyo uroka mukamuruma take ndagora turathi nginya wa mugwanja kana ni uyu wikuo ka tiwe ni ona ndirauga atiriri riu ri tondu no ri ugoka agoka gwika revenge tiguteithia nduri na aingi maretha ite magoka gwika revenge koguo thakame gwikiteka 2027 na tuthurane na angi maingire na magoka gwika revenge koguo mwaka wa mbere ni gwika revenge na wa keri Niguo. nona na kuhahithia andu oguo ona tukihahithio noguo makahahithagia andu aria angi na kumekira guoya no Ngai gatiriri aikorwo tukuma ukombo-ini uyu tuingire ukombo-ini uyu ngiri ni kaba tugikare ukombo-ini uyu tukimenyere ithui tuthi na mbere na irumi turia irumi citu tunyuage irumi citu na tugie atiriri Niguo. tugie atiriri kumagia no muthiri ithui tutigabatara uteithio wa thirikari Niguo. nona tondu riri ni thirikari iriku igoka saimo ikuru niyo honoku gukira thirikari ira na koroku gutiri no ithui ma Ngai uri uturaga moyo ni wa Kenya Ngai
Ngai mwathani Ngiguciria nginya Kenya rĩu rero nĩyo capital city ya Africa. Maũndũ marĩa marekwo gũkũ ĩno niyo na nĩndĩramenyire reke ngwĩre ũndũ ũmwe nona gũkorwo president wa Kenya nĩ stress agĩkorwo nginya president wa Tanzania nĩ araremirwo rĩ nona tũmũndũ twake ũrĩa tũrakinya ũguo ĩ ta njĩra mũthuri ũyũ arakorwo na ihinda iritũ atĩa Ngai Ruto angĩaria rĩ angĩaria rĩ maũndũ marĩa tũnganĩte namo rĩ Ngai ngwĩciria na thimũ na ngakuoerwo oyagĩrwo ona ndigwĩciria nĩ arikaga maũndũ mamwe mũthuri ũcio reke ngwĩre nĩ mũrume mũthuri ũcio ndĩ kĩrota tũnganĩte nakĩo no nake reke ngwĩre tondũ nake nĩwe watongoretie kũrumithia Uhuru nĩguo akiume yo nyũmba State House nĩguo ucio akaigua agĩte gĩa president akagera ĩno aigua kinya mwana wake nĩ ekũrũgama gwĩciria kinya akiuma State House nguo imwe nĩ ikariganĩra kana atige aige ndingĩicokera kũu ndiracoka gwake gũkũ tikarũgamwo bai mũthuri ũcio mũrume no nake nĩ arumithirie Uhuru nĩguo akĩhanda maũndũ moru agĩcoka yũka akĩhandĩra Wakenya maũndũ moru kũmahenia na ndarĩ etĩkĩra tarĩu rĩ ũrathi kũherera Gen Z ati pole agana kuna bũrũri wa Tanzania mau no mo mahĩtia marĩa ona ndũĩ kwĩna mahĩtia mangĩ ekĩte moru mũno maingĩ maratũma bũrũri ũyũ ũkorwo wĩna thĩna nĩ arĩera Uhuru ari ũguo araririe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ndakũrumire mũno na nĩ ndagũcambĩria mũno na ndieciragia thamaki ũkoragwo wĩ mũritũ atĩa ũguo ndakũhoya tutha mũrũ wa maitũ ndekera nĩguo mbona kũu ndarauga mbona kũu ndarauga mbona ndarauga ndekera ona mwana wa Uhuru nĩ akoretwo nĩ thigari kai angĩkorwo we atoĩ nĩoĩ nona ni kitu anajua nona koguo rĩ nĩ atige gwetha sympathy na kwĩra Gen Z mũrekere icio nĩ ciugo cia haha kanua no ti cia kuma ngoro nĩguo turukuni cia kuma ngoro mũirĩtu ũcio wĩtagwo ndarokire gũhoya mũhera na mũirĩtu wĩtagwo Rose Njeri thĩinĩ agĩte kũrekio nĩkĩ arĩa magĩte rĩ arega kuga ndekerai na rĩu kumagia no mũthĩ ndioya andũ anyu kũrĩa marĩ no nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndoya ikinya tũteithanie na inyuĩ kũmetha kũu nĩ gũgũgĩtũma Gen Z ĩkene na mone rĩma mũndũ ũyũ rĩ kwĩ maũndũ atoki tondũ menye thaa ici Ruto kwĩna maũndũ maingĩ mũno mamwe nĩ make no nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ekũigĩrĩrwo no na kinya ngeni ici ũrona ici cia Gĩkũyũ ndakwĩra nĩ marĩtũmanaga thiĩ imwĩke ũru watuĩka nĩ Ruto thiĩ imũrage ng'ania watuĩka nĩ Ruto na ndakwĩra Ngai ũrĩa tũramuoyo ndakwĩra mĩtambo ĩno yanyu na news cia Kenya rĩ no cirĩtangatha ng'ania nĩwe oragire ng'ania akiuga nĩ thirikari ndakwĩra ndeto cigũthi ciumbũkĩte ng'ania nĩwe wekire ũndũ mũna nendaga ũndũ mũna ng'ania nĩwe wekire ũndũ mũna nĩ ũndũ wa ũndũ mũna tondũ nĩ kũrĩ andũ mararĩra rĩtwa rĩa gĩkuũ kĩa mũndũ amenya mũndũ ũcio nĩ oĩkaine agagũtetera tondũ nĩ aramenya wa Kenya nĩ moĩ ndeto ĩyo nĩgetha kuonekane ta wĩ mwega no ndũrateta nĩ tondũ wa muoyo wa mwana ũcio ũrateta nĩgetha ũgĩe na sympathy nĩguo no igua no korwo nĩ gũtetera andũ rĩ njũragia atĩrĩrĩ atongoria aya aitũ rĩ mathiaga gũtetera andũ arĩa angĩ na nĩ wega nĩ matigĩteteire Gen Z na andũ arĩa angĩ na arĩa angĩ tũkona no ngoria atĩrĩrĩ sana rĩ andũ arĩa matetagĩra nĩ andũ arĩa me hinya ũndũ ũrĩa wĩrĩtwo mutumia wa Ndigwa watunyirwo indo ciake rĩ agateterwo no tondũ mawakiri maya mangĩreke kwĩre aingĩ ao nĩ mĩkora na ndĩmwĩre ni Huru marĩa nyonete ũguo mama wakiri andũ arĩa matunyĩte mawakiri mama arĩa mũtunyaga andũ mama nĩ mũkona ũru ũgakora mutumia wa Ndigwa nĩ mũramenya maithori marĩa mũrĩrĩtie andũ nĩ mũkarĩra kana ciana cianyu ikarĩra we wakiri ũtunye andũ ũthomithie mwana waku wakiri nĩgetha gatunya andũ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndakwĩra kwĩ hĩndĩ Ngai akarehe kĩmũrimũ kĩmũthiĩ na raini mwĩ muoyo
yani kimurimu gya kuiba mwiri ironda ciena mai Tareke nguheruka nona ni ndehia ni kwari uguo haha he wakiri wi hoi na ndigukenerera ndakeneririe undu ucio wakiri ucio ri ni atunyire mundu njui na mundu ucio kiigua ruo rukiru ruo mundu njui pio mundu very close to me akiigua ruo yani mundu rume ni imagine mundu rume arirageta mwana tondu ru nginya ciana ciake ni irararira mutumia wa wakiri ucio ri ni ambiri akirwara cancer ya nyondo agitinio nyondo cieri na ndauga ti gukenerera ndirakenerera ti mundu gikenera wakiri ucio thutha wa kahinda kanini ri ni acokire akiaga nginya umuthi undarioneka nona maundu maria mekikaga ni njui atiriri na ndiraria uguo ndeithitio ni roho wa Ngai niguo manik kuri wakiri matunya aingi muno matunyete andu fiu ma na gutura kuriaga mbia kinya murarikanira urehe igana rimwe twanjiririe cira muthenya ugikinya ukaigorero rehe 200,000 nginya tariri reverend ugakorwo tiriri tariu he mutumia ungi wahurire athire akiona ngari yake akiona mutino tondu ndiakiri na insurance yake ri na ithe ndagugicira no ria wa muguthire ka insurance yake kari okarega third party no kuneo mbia ciuma na wakiri ciothe uguo ndi na andu marihitwo ni wakiri wakiri marihitwo ndi na andu wakiri makamatunya mbia fiu ona ndi na mundu mwe ukoragwo kuria America mama macira wake waciriro wa ngari yake na gugituika igoti ni ria tua ariho kumagia na hindi iyo wakiri ucio ndoyaga thimu ya mundu ucio imagine na igoti ni rigeke atia ariho nona gucoka gukinyira tathikiriria ha niguo nona thutha gukinyira uhoro ucio thutha guikara turakora wakiri andikire marua na akiuga uria ni anina cira na ndekwenda cira no uria ndoe cira ni wathirire acokire guthi turakora cira ni waninirwo gucire ni uria ru maririe no uria warihaga kana na insurance ndakiri arikia kuri uyu ri na ariho mbia ri ndagicokire mwena waya maciraga nao akiongerero kindu akiandika marua na rigoti ndio riroraga naku tondu ria ya America ri asainiire ku mariirie ku andika marua ne masaine na ndekwenda cira no horo cio ni wathira na ndekwenda maundu na igoti ri ni riugite mundu ucio ariho ngari yake tajira mundu atunyo ngari yake yora uguo tu mutumia atura ariraga na hindio arombirira wakiri uyu mbia muthuri wake acoka akua wakiri ongerera mutumia uyu ruo kunjire maundu maundu mahana the ndakwira kuri wakiri mekuherithirio guku thi tukionaga na maitho uguo no wakiri na matatunyaga andu maciragira andu nama na kihoto Ngai amarathime amen atiru muthu ingigia wakiri ati mama wakiri kinya mweyumiragia mundu oraga mundu na nikuronekana mundu niwe woragana no karugama hau utetera kanitha wa devil worshiper uraharire kuraimera mawakiri no matingitikira mutumia wa ndigwa kana andu aya mau gutiri kwagire kinya mawakiri magutetera mau tajira andu aya ni magiro kunyitana mawakiri taigana rimwe maigi andu aya ni monero kihoto kiao magiriro kuneo mbeca ciao ni ciathire ku oda majaji ora majaji magia collaboration ora gutagireire mundu ni athie kumuthinjiri Ngai wake niguo amwere nie ni ndunyete andu piu no toka kwothe no tuyandunyete ndinanete njiro ria gwika tondu ndakwira ma na nie ni nyendete majaji tondu gwi kundu mananyitirira andu na njira ingi ugakena ona mundu ucio arari muru niguo na gutiri mundu utahitagia metikire mahitia mao tondu maithori maria mararirwo ni andu guku thima Ngai ndangimukirira uguo ndagikirora uguo nima ndangimukirira uguo ma ndamwira na Ngai ndangimukirira uguo nima tondu andu ingi ni maririte angimagate migunda yao Ngai aromuiguira tha murari kuru twagia majaji metigirite Ngai mawakiri metigirite Ngai mawakiri na githe tutimurihaga mututunyaga niki twagia kiriko na inyue ati cira waku iria guthira wona ni ndahara ugacoka mwena wa mundu ria ukaiga ni waremwo ni cira waturoherithagia kinya mundu kumaga Murang'a agoka Nairobi we ndikwegie ni ndakwira ta munabii niguo ni ukaririkana
ndeto eno ukomete gitanda-ini utekuma nyumba ukomete giti-ini ugarurago na towe mukiroranira na family yaku urwarire mwono mutumia mweno ria ciana mweno ria na nie ndina muhoera uru no ndamwira ta muna ciiko cianyu tondu andu aria maririte nyundu wa ciiko cianyu itari njega ngai ndangimukirira o uguo tuhu uguo maririre ni mukarira times riuri tuma haria niguo hairumi niguo andu aitu ri tutangitiga irumi ri niguo ona uguo tureciria ri no tukoretio niguo taru umuthi uyu ri andu matikone tari uhuthu huthu no tugukirumo andu matikone tari uhuthu ka tari uritu ruto gucoka na mombe muhoe niguo raira behere hau tondu andu aria miaka ino iri mekugarurwo andu nona kinye no mauti Kenya ino ino niguo teterera matiriga ruto must go ne bangire ino niguo mukaugaga 10 bila break watigo gacigo kanini niguo na tondu ithuiri kire tungihotana nakio ni mahoya na kwendana kwenda atongoria itu na atongoria itu matwende ona gutuika matitwayagira thimu no ngimwandikira message ndangicokia no aya kabira ici ingi hau umuthi utandikira kinya mutongoria mu kabira message no egucokeria niguo egucokeria taru umuthi ithu tutie na atongoria Nairobi no ni hau ngoragwo tauni ndateithirio ni munjaruo ngavana Kidero niguo uraiga ndageretie andu aigana mandeithie uraiga ndageretie kinya riria gutari na gavana ndageretie kinya maundu kinya ma MP ara mana korokwo hakuna ndateithirio ni munjaruo niguo marua maria ngoragwo namo ma hau ni ma munjaruo niguo umuthi ona ingienda kumariniu kwina andu agikuyu deputy governor wake ni muikuyu niguo undu ngithiru ndwiteithika ndwiteithika ona ingienda kumariniu na thirikari ino no ukora no uritu niguo tondu agikuyu aitu atongoria matire kio ya kwenda gututeithia twi hamwe niguo tariu hari mutongoria umwe ndaheire marua mau ngimwira no twende kuriniu kinyo muthi uyu ndanjoyagira thimu aigire ane guguteithia akiaria kanitha-ini we reverendi ni mwendete ni ahoire hindi na ndikio riu ndia ithona riu niguo atongoria itu mamenya una ringi ti thina munene uma naguo ona guthi kuriniu nyamu iyo ona tibia urenda undu ucio ni akurira nukuru ndathie kwi mundu riu ta mundu ta Sudi niguo ndakwira mangigarurwo rucini hau rucini muntu wa Mungu na mbii niguo enda ukahubiri nima no ndirohitia thie ngaruriro ni Sudi wiki yo yothe irumine ni akirumwo no witu ndekungarurira kuguri ithui twina thina na ndi no kwariria gikuyu aitu rumanai fiu na murumia atongoria anyu fiu na murumia atungatiri fiu na ithui turwe fiu no ni atiriri marigiririo-ini ma ndeto ino ri ni tukaugaga nari koro ni ndoi niguo hindi tutikauga nari koro ni twoi ukaugaga ha mundu mugi ni aikie maitho kabere niguo wone tumite ku na turorete ku niguo ni turumanite fiu urenda kuga tukuoya uthamaki wa irumi kindu ri kira wahanda nikio gethaga tuyo uthamaki wa irumi ri uguturio ni irumi tuyo uthamaki wa mahoya ri uguturio ni mahoya niguo nuona thieti tuhoe tiki tuteithio turumane tutige guteithio angi mateithio turumane muthamaki uria ungi wa Tanzania arirage ni undu wa gikuyu niguo kinya ruto akahoya musamaha wani ya baya ndware ya ndware marumanite ha Kenya oi ngai wara bare boyo oi mwathani Jehova ngai oi gukuri ko turi mwathani ngai Jehova ngai nduke mwathani ngai turi aragiria ku na turiugaga atia
nigetha andu mamenye ati Ngai niwe waragia turiaragiria ku Ngai nigetha kinya andu makamenya ni uheanaga athamaki ega no kaheana oru na ni uheanaga kihonia kia muthamaki muru na no uheane oru wa muthamaki mwega andu mangiaga gwathikira Ngai mugambo waku Ngai kari kuturi twiku ona mundu arakiugwa riu Ngai ni na kutungithi oigwa undu ngika tha ici ati na ni ugeka wihugite biu nginya ukiaria giugeri uragitigira tondu tu yatiri kaundu gaka ndireka ni taru ndirariga gwatiriri ndariga gwatiriri igita wa munyoro kihinguro gia kanitha age gukari kana njirende kuoneka muthenya ucio ri igita githure kidikiri okeri ngengwire ndihetitie wa mbere na delight niguo ni ona Raila kumwita niko sawa niguo twi hamwe aikonu murenda aime mwendo rio kia muteithie ri ugu nani no ugu nani ingenda oke gwakwa niguo igita matiangiri mukuona ndina Ngai igita gidikiri uyu na ni mugikuyu ri menyire nginya maundu maria aragia ti mega nona unakuru no wewe weriroka tukunengere giti gikiri ona toiri urege ngiathanagiro ri kabanu mahonde wakio ri etio ingire ucoke wetheri gathi umurie ebu ni ambie guthia ate tikurumana nawe no nyoni ure guthiaga nuri ithu kinya ni turonia Ngai gutiri undu ona umwe mwega turenda tutirenda mugambo waku tutirenda mundu ratuteithia tutirenda thirikari ratuiguira tha ithuĩ tuyatiriri na niyo Ngai itu Ruto must go iyo niyo Ngai ya Gikuyu mona matiraiga Ngai tuteithie uthamaki uyu wagire Ngai tuteithie uthamaki uyu kundu gukiagira tuhe uthamaki ungi na tukana tuyo uthamaki ugatunyarira nuni atiri Ngai itu ri ni Ruto must go iyo niyo Ngai itu na nitwisagurire Ngai iria tukugoca nona no tutireyuria atiriri uria wari ho Mugikuyu ri twekire atia nake niguo uria ri wi hori githure kidikiri tweka atia nake uria roka ri ni atia tugeka nake andu monde ni mariu ni twaiganira Agikuyu tukaiganira ri tutihinde tukaiganira ngengwire tukaiganira ndona kinya kwina kundu guki ndiamenya kana niku o mundu wothe wina ihu arathia guthito ngiri 2020 niki riu kinya aire tukukinya mundu taragiaga agite niki bata ni wonekane tondu marenda maciarane maingihe nona ukagutho ngiri 20 mundu wothe wina ihu na thibitari ndukariha riu unjire atiriri andu acio ri iciara rita rimwe meri matatu ri mutura muga muri aingi na ithuĩ na guku ri no kuninana na njohi kuninana na irumi kuraga andu aitu aria angi mena mathina maya angi guikio njera no thiini turathi na wandu aria ri na no andu marateithia maingihe makaingiria andu ao thirikari-ini magatuika jesi makamethera wira oguo no ikugwagiriro nawe riu karoroke yuria atiri nima ni njugaga oguo ndoretie bururi ku niguo oguo njugaga ri ingihingirio oguo njugaga noguo nyendaga ri niki ingiteithia bururi nakio niguo nite mucirika utarutaga maruta koguo ona atirite kanitha ri gutimenyekaga iko kana tari ono kari maruta-ini ri mationgererekaga nona na ino kinya we uria atiriri ni umithio ri kundirarehere bururi ni waku tia kuhura bururi torenda uthire tia kuhura bururi totari waku na kiugo kia Ngai kiuga thiini wa Samueli dirikana ni kendo Samueli yugaga onukorwo ni mukuriana ri onukorwo ni mukunina nari mwimenyererei mutikaninane niguo mwimenyererei mutikariane muninane ta ni ma riu rikia hau hangi niguo turianite ithuĩ tukaninana biu kabogo uria arauga Kimani wa Icũng'wa kwi uria arauga Kirigathi kwi uria arauga o mundu ena maundu make o mundu Kindiki kwi uria arauga tukarumirira u nituyanite ndumiriri ha turani atiriri na ha hono takia namba kwaria unjure wambe uthikiririe niguo tukurumirira u na tukuga ati umuthi tamuthi Kenya yage na president yerire kana taturi
twagayana maita matatu andu ona guku macoke mateithio maine rwimbo rwa mundu uria niguo Raila aregere hare Raila no tumurutire hare na mahoya na ni nguthi kinya kwihinga ni nguthi kwihinga ni undu wa Raila niguo mahitanie na muthamaki no ni njo ni akamutiga niguo ni kuri ya ngarari ya ngacoke mwene mimi niliona ile thagathaka ni ndi guhoya Ngai muno turu ni mama ndikiragi kwi matwa kuhoya Ngai ni tugaconoka 2027 ni tugaconoka ui Ngai wale mari muoyo ui Ngai mwana gathaitara menya ria ndirauga baba Ngai nduigwetha nduigwira andu aitu thama mwathani tondu we rwimbo ruu uraina rwimbo ruu urainithio mundu uria okite arenda tu one ni akinya hare arenda ti aguteithie anje gwika revenge ni ma no menya revenge ni rekori uramika kinya kuri andu anyu eno anyita niguo uramika kinya kuri andu anyu kinya ri utagirwo kuhura ni wanja kumahura tururete na kubururi wa Kenya tutiurire kwi Ngai na turire mahoya-ini tutithaithe Ngai na turia atiri nuyu waturutire igongona riri kana agituikiria roho uyu ati wa irumi hindi ciothe no kurumana hujie onume andu mayo indo onumane wai Jehova Ngai wike urumuo wike wega urumuo ni hatia wega taru turacurika maundu ma kanitha nduna ndeithia gwaka kanitha mundu ura wakite kanitha ri ndanarakana ni gwita githuri kidiki niguo nona no we utandeithĩtie ri wandehe ati nigetha onume kanitha wa Ngai ni wa andu othe na ithuĩ atungati twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ neutral gũtirĩ mũndũ ũtangĩta kinya Kalonzo niguo no ũmwĩte noke nĩtiguo tutiagĩrĩirwo kũgayanio nĩ siasa na tutiagĩrĩirwo kũgayanio nĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo kũringana na ũrĩa ũraria ithuĩ twagĩrĩirwo kũrĩra mahoya-inĩ maũndũ marĩa twaigua na matũ maitũ tũgathiĩ tũgaturia maru tũkahoya tũkauga ũguo auga nĩguo Ngai kũrokinya guo uguo auga mwathani ti wega ni twarega ni twakanja uhoro ucio na gutiri andu akwira Ngai andu akurugama ithenya-ini gutiri riu Ngai witu ri ni agituiguire tha amen Ngai mandaguthaitha mababa Ngai tondu ma Ngai ma rimo mundu aruma no uheanaga ndumiriri Ngai ma mwathani rimo mundu ni aruma gokinyo ngakwira Ngai riu tiga nawe ukanyongerera mwathani Ngai ororoi andu aya ngoro mababa Ngai nema no mamenyithie kuria marorete mababa Ngai tondu ni kura morite na tukona Ngai ta turi ogi muno ati tondu turi agikuyu Ngai no ugi witu mwathani uturorete irima tore muini wa rwimbo aigire ugi wothe wa ngoro ciao meninaga naguo mwathani magakua meciria mao magathuka o ta ma nyamu nacio ngoro ciao ikarura gukira nyongo Ngai irumirira rikwo rirurite gukira nyongo mwathani Ngai andu aitu guti undu marenda kwiro maigwe mwathani undu mwega niguo uraka niguo uratuma mathuke fiu na makamena undu uria mwega ma mwathani Ngai makamukira maundu maria moru Ngai we uheanaga muthamaki mwega ukaheana muru ona riu mwathani we nowe uwi uri ugatuika muthamaki gutiri mundu uwi Ngai ndahoya ma Ngai wewe matu-ini matuhema ngwataniro ya gikuyu na twendane mundu na uria ungi ona riu mwathani Ngai ngiuga ngwataniro ya gikuyu mundu ya harathikiriria ni araigwa ni gikuyu ndiraria na no kuri mundu uri rumana akiuga aria na githweri mwathani na channel eno ni ya gikuyu na ndari aruma inoro kana kameme akamera maria na githweri no ni tondu wa mundu kunyururia tu Ngai ndumiriri yaku Ngai mwathani ndaguthaitha mwathani Ngai tuiguire tha baba tukareke mabururi Ngai ukinya gukinyite ndukareke mwathani bururi witu thire Ngai andu mararira ni cancer aria angi mararira baba ni kuhingirwo manyumba angi gutunyo ni oxonia mwathani na aria angi mwathani mararuma no tukuna muthenya Ngai tuiguire tha baba tuonie njira Ngai na kanitha waku mwathani Ngai ma ndaguthaitha ndukareke monyararike baba kinya ndungata ciaku ri irahunja na guoya baba ni tondu ithe witu tukinyete handu tukahana ta tungihunjia uria andu mangienda mwathani ndugetikire baba
ngai ndugetikire mandaguthaitha ngai gwatha baba tu mwathani ngai ithe witu no ikorwo mawariria andu uria unjaragiria mwathani ngai wariria tongoria na wariria bakenya othe mamenye ngai mama wendo uria twendete naguo na maundu maria mwathani utuigeire manene ngai bũrũri witũ twikite wa gwikiranaga guoya hindi ciothe ona mundu agithi na njira ngai ena guoya baba ngai mundu ndoi kuria angikwira ona ndoi ithe witu mathina maria angitungana namo mwathani Jehova na maundu ma mothe marekika ni tondu wa wana siasa mwathani aria matakoragwo natha na moyo wa mundu ngai mwathani baba tuigwire tha ngai ma mwathani tuonagie baba ngai uria turikaga mwathani coke ngai mawara uria andu mende mahoya ma ngai wakwa ndaguthaitha tuma ngai we utura moyo ngai honia bũrũri witũ mwathani bũrũri ũngĩthiĩ ũguo mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ no ũkorwo ĩ mũritũ mũno mwathani ndagũthaitha ngai gwatu ona korwo mwathani aingĩ maga gwĩtĩkia kana gũtambũra rĩtwa rĩaku rĩna hinya mwathani nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩu mwathani ũigue tutha ngai no twende ngoro ya mũthamaki hone ya mũnini wake ya Rigathĩ wa Gachagua na ma MP mothe kuria marathi makaugĩrĩrio ngai ũndũ wekĩkire na gĩtũmi gĩaku we nowe ũĩ gĩtũmi no ithuĩ ona tũngĩheo gĩtũmi no tũrumanire mwathani iguithania ma MP na andũ arĩa mamathurire ũguo gwathire baba nowe ũĩ ũrĩa ũngĩka kwa gũkorwo ũndũ ũyũ mwathani nĩ kũrĩ handũ gatũhonokia nĩ harĩa tũtoĩ no mwathani agĩkorwo nĩ magongona twakĩrutĩirwo Agĩkũyũ na tũgĩkirie roho mũru mwathani ndũgĩtũiguĩre tha tu ngai ũtige gũtũrekereria ngai ndũkĩarĩria Agĩkũyũ aitũ baba o mũndũ mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku ngai Simon mũndũ kinya mũndũ nĩ arĩa mũndũ angiuga no ngai witũ nĩguo nĩ mwega amen ngai atũiguĩre tha amen andũ aitũ nĩ matige kũrumana rĩu nĩ morĩre rĩu kwĩ ngai nĩ moke twĩke mahoya moke rĩu twĩke mahoya tondũ ngai no ahonie bũrũri no agarũranie rĩmwe ngai nĩũĩ ona rĩmwe ngai mũndũ aingĩrĩkagia kinya kwaria ta haha mwathani no ikinya harĩa athiaga kũrĩrĩra nĩ maũndũ marĩa ndũnganaga namo mwathani ngai ndũkĩone ũrĩa thiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ nguĩte mũrigo wa bũrũri ngai njĩkĩrĩte nguo cia makũnia mwathani wone tu kaũndũ kamwe tu kega ndaneka kangĩtũma ngai ũtũtue Agĩkũyũ aitũ matue kĩndũ kĩmwe arĩa me mwena opposition na arĩa me thirikari-inĩ na arĩa othe mahũraga mabiacara mwathani mũtũiguĩre tha baba mwathani ona arĩa makĩandĩkĩtwo mawĩra ma nyũmba mwathani maiguagĩre tha gũtirĩ mũndũ matetagĩra ona angĩ matũraga matunyagwo makũmagwo mwathani ona matingĩhota gũthiĩ kũriboti borithi egũthiĩ kũriboti arĩhagwo 7,000 ariboti borithi ngai etio 3,000 mwathani akĩrĩkia kũrĩhwo mbia icio ikorwo irĩtwo nĩ borithi ciothe ũgatigwo na 2,000 ũkona hatiuma bata wa gũthiĩ gwetha ũteithio borithi mũirĩtu wa wĩra na Samba Boy matingĩiga wakiri mwathani no merire andũ acio twagũtigĩra ngai nĩkĩ matũgwĩkĩte nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie na tũgagũkararia nĩ tũĩ ũguo ngai ndũgĩtige kũrora mehia ma andũ arĩa matangĩgarũrũka wone tu arĩa tu mangĩgarũrũka ma ngai ũigue tha ngai tũhe hinya no tũhe thayũ ngai arotũririkana na tũiguĩre tha ngai ngwenda tũrĩkie arĩ bo ngwendete kwaria ũhoro wa ruo ndiũ kana nĩ kũrũina tũkũrũina ka tũrũthome njarie ciugo iria ngwendaga no problem tũgũthiĩ tũhiũhĩtie no rũraihu tegai matũ athuri
Number 12. 12. Rauga niruri. Kore ruraihu. Tuguthi tukirwo. Tegai matu. Teuri. Ndeto iria twaria ri. Niguo. Ibuku ria nyimbo cia roho mutheru ri. Rwimbo namba 12 ri. Niguo. Neruo na uhoro ucio rio Bibilia-ini ta thoma. Tegai matu athuri na atumia othe na anake ona airetu ona tuhina tuiretu kirai toro inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa wa ma ũtarĩ wa maheni. Haha tũratarwo tegai matu hatirero president nĩguo hatirero pastor athuri na atumia othe athuri na atumia othe tegai matu mwikete muthikiririe ndeto iria ndaria ri tegai matu nĩguo muthikiririe inyuĩ mwĩrirĩirie ũhoro wa mari hatarĩ no hinga ri nĩ turenda muthamaki mwega wa ma no twĩ no hinga twĩhithanĩire mũno wa Kenya na atongoria twĩhithanĩire ũũ no nĩ turenda Ngai atũhe muthamaki wa ma no inyuĩ mwĩrirĩirie ũhoro ũyũ wa mari no kinya muthikiririe na mwende Ngai ngoro-inĩ cianyu itarĩ no hinga kuguo kĩrĩa kĩanyarira bũrũri na irumirĩra rĩkuo nĩ ũhinga andũ arĩa me thirikari-inĩ ũici wa wanangi wa mbia cia mũingĩ bũrũri ũkahũra ũmaraya gũitana thakame na tũraiga tũrĩ ahonoku na tũrenda mũthamaki tũihũrĩtwo nĩ ũhinga no inyuĩ mwĩrirĩirie ũhoro wa ma no kinya tweherie ũhinga nĩguo tũratarĩrwo kinya mwanake mũirĩtu kinya kahĩ karĩa gatekaragimara na kairĩtu tondũ nako nĩ kerirĩirie ũhoro wa ma gagakora kĩhiko kĩega gagakora mũthamaki mwega gagakora aciari ega no ũmũthĩ ũyũ kinya mũciari nĩ aroraga mwana wake kinya mũciari nĩ aratigithũkania ciana ciake ikarũa nĩguo ikaninana nĩma ũkenda ũrĩa wĩna mbia ũkamena ũrĩa ũtarĩ inyuĩ mwĩrirĩirie ũhoro wa ma inyuĩ mwĩrirĩirie kũgĩa atongoria ega ama nĩguo no tũmarutire Ngai-inĩ nĩguo tarĩu tũngĩũrĩra mahoya-inĩ andũ aya no tũmathingithie na mahoya kinya mauge rĩu nĩ twatiga nĩguo no thina ũyũ ndũngĩthira nĩ kuga Ruto must go ndũngĩthira nĩma no ũhoro ũrĩa wa ma wa Ngai twawĩkĩra ngoro-inĩ na tũwende na tũhoe na ma ngoro-inĩ citũ ndĩna ma Ngai no onekane no kĩu nĩkĩo kĩnogagia andũ mũno kũhoya na gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri nĩ kĩndũ kĩnogagia andũ mũno na nĩkĩo ũngĩora kũrora na ona ndanathikĩrĩria uga atĩa goka we nĩ ure wendaga nduĩke ũ athoma huangi haya chorus kana tuge chorus tondũ tũtikũmĩcokera rĩngĩ tugaga atĩrĩrĩ ona no tũmĩine igua igĩtina kĩa nyũmba ĩrĩa ya ũnokio Jesu akĩire andũ othe Jesu akĩire andũ othe okay rĩu we ũrenda gũtua wĩ wa Ngai mũno Jesu ndokĩire Ruto othe Jesu ndokĩire Raila ndokĩire Mudavadi ndokĩire Mama Mboga ndokĩire mũthuri mũtumia kinya kahĩ na kairĩtu na ndũrĩrĩ ciothe no we ũrenda gũtua arĩa nĩ wehia mũno no Jesu nĩ waku no araiga niĩ ũhoro-inĩ ũrĩa wa marĩ njũkĩire andũ othe no we ũgĩtũtuĩra online no gĩtũruma no gĩtuĩra arĩa angĩ no gatuĩra aya angĩ we ũtuaga wĩ mwega biũ ndũrĩ wehia na tũkorwo nĩwe woragire mũndũ ũtũraga wethagwo na ndũrĩ wonekana coke ũtũraga waragia social media ũkĩrumanaga nĩ harĩa ũtamenyekanire no mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũkamenyekana nĩma wagire wĩra wa kũruta nĩguo thoma hau angĩ Jesu oima werũ-inĩ magerio-inĩ make aima werũ-inĩ magerio-inĩ etire Petro na Jacob gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo magerio-inĩ no arĩkia kuma etire Petro na Jakubu na Johana makĩrathimirwo kĩeha na maithori makĩrathimirwo kĩeha aha marathimirwo wega kĩeha na maithori rĩu rĩ andũ arĩa maratũrathimĩra maũndũ-rĩ maratugereria ruo-inĩ koguo ona gũkinyanĩra rĩ gwaku rĩ nĩ ruo-inĩ no Jesu rĩ
agereire ruo-ini weru-ini magerio-ini kwambo mutharabai-ini gwikirwo ngobia na kone yekirirwo kahora ningeingirire no yekiragwo ikihuragirwo guo nigetha aturithio umuthi uyu niguo turekirwo ngobia ya kwambithia Jesu kumihuririria we saitani apostle nani ti mwega niguo riu ni wira wa Ngai urageria kunino nigetha twitigire no ciama iria ingi itihuragwo ndigwa ciama iria ciena morutani cieyumiritie ikihura social media no andu ni momagiriria kuhura uhoro wa Ngai ria tukurutana niguo akimatua nyumba ya uhonokio amatuire nyumba ya uhonokio ya kuhonokia mioyo ya andu othe yume gwa shaitani okay koguo ri kiria magaitheirio ri ni kuhonokia mioyo ya andu yume gwa shaitani no atongoria aitu magaitheirio kunyarira andu aria angi no igua hari heno horo wa ma njukiria andu othe nitamugaitheirie unene wa guku thi no ria ndamugaitheirie ri handu andu akwa maime weru-ini ukombo-ini ri mwahanire tamwa tari kumaingiria weru-ini maturaga mariraga niguo maturaga mariraga na Jesu ni okiria andu othe yo twike MP uteithenie na basari yo twike governor andu aku matikarire makire thoko yo twike mutungatiri tungatira andu utena itheru niguo utekuhingica andu no ni atiriri uhoro uyu ri ugakinya handu ukagaruruka niguo atungatiri makendia bururi bia nona ona gutwika riu ono ngithuo ne mutongoria othe utarendo ni andu na tibie gukuheaga niguo ogwitoga kunia ni bio kwendaga nima ni wa mbere ndingitigira mundu number 2 ndingika uri andu marauga niguo number 3 ona ndi mutungatiri Gen Z ndingitigira Gen Z ati ndirenda gwiko nditigire angikorwo ni uhoro wa Ngai ndiraria niguo ri hamwe thoma kiu kingi mwathani witu athurire Petro na Jakubu na Johana atatu akimambatia kirima githeru akamahoera mendane muno matu-ini gukiuma Musa na Elija moke matwikeire okay athurire Petro na Jakubu na Johana riu kira kinda thina ri ithuĩ tutiri andu aria tukinya twithuragira andu aria mena hinya ri niki giatumire age guthura andu othe agithura Petro na Jakubu na Johana riu kira kinda thina ri ni ati ithuĩ tutirenda guthura andu aria ama na andu aria mangiuka matume kugia thayo nona turenda mundu tondu ni oi kurumana riu tha ici mundu urahota kuruma ruto wega niguo ni agathuro niguo o tore kwari mundu oi kuruma Uhuru wega wega biu kihinyio niguo niwe wathuragwo nima magithuriro irumi-ini muina o mathi kuona wega ri makigerera o irumi-ini niguo na nikio urona kuri ona irumi na nikio urona kinya muthamaki no hararumo tondu ithuothe tugereire karaini kariku karaini kau no ni atiriri aiku mwathani ni athureire andu ake ri ithuĩ turathura andu aria moi kurumana twi nio meguthi gututongoria niguo na maririria bururi niguo makariganirwo ni wira uria mathire riu kinye ta mwithiraga o makiragia ndeto iriku no ni atiriri ni kuri kwenyihiria Ngai uria wagutuire uguo uri we niguo nigetha wendeke bururi nigetha wendeke kanitha-ini nigetha wendeke kinya mabururi-ini ni tondu ating'ania ni aragia wega muno ni muhoreri muno ona no tuyo uhoro tekurumana na tuigue very true no igua riu haria turiri tugereire karaini kairumi nima tukirume Uhuru turume Ruto turume ucio wa Tanzania na uria ungi uroka irumi yake ni ibange nima riu gwiciria Ruto agathekaga ucio riu akirumoragia na wa Kenya aki wewe utajua hali yake nani itabidi uzoe nima we Ngai witu no tuiguira tha rwimbo ruru rukorwo rwi ruraihu muno tuthi ihenya
haya gakenge ka Jairo Jesu agikahona ruga kiu haya Jesu niwe wakahonirie ni undu wa hinya niguo okay aikone honire gakenge ka Jairo ri Jesu ena hinya wa kuhonia bururi nima nona Jesu ena hinya wa kunina thina uria wi bururi Jesu ena hinya wa tuhoe agarure muthamaki niguo Jesu ena hinya kuona muthamaki une mwega no agaruruke na Jesu ena hinya wa kumenya ti mwega we mwene amweherie tondu kiria gikeheria Ruto ti kuga Ruto must go kiria gikeheria Ruto ne mahoya niguo yamwe ne mahoya niguo nuti ati ukire rucini rumwe ona keri akihoyaga na tokoro okiraga ngera Ngai ne njui ndathie kurumo we nduna hoya weterire kuri ari urumane no nake ne ambire kwira Ngai wake no Jesu aiganie ndokeire andu we utahoyaga ri na tuturagio ne mahoya ri Jesu akuigua u uri urahoya ucio hoyaga ucio ramena tondu Jesu okire kinya njaru icio mugaitiruaga na Jesu no agutige we oruite athi kwe muthuri ucio kihi na muteithie tonjokeire kinya ihi nima niguo very true ti utu ati Jesu no agikuyu Jesu okire andu Ngai ni witu ithu kinya rogi magaruruka ni ake tondu ni amokeire matiaciarĩtwo marĩ arogi nĩ moĩ nyũmba ya Ngai na makamenya Jesu nĩ kũhĩngĩcwo nĩ ikeno cia thĩ o ta ũrĩa na ithuĩ tũhĩngĩcĩtwo nĩ maũndũ tũkaima njĩra-inĩ ya Jesu tũgatua irumi nĩcio Ngai itũ ya gũtũhonokia haiwezekani nĩguo haiwezekani very true koguo ũrĩa ararumo ũrĩa noguo akarumo nĩguo koguo rĩ twagĩrĩirwo kũgera njĩra ya gwetha thayũ na gibuko kĩu ngĩagĩthoma ndagĩbata kĩna ũhoro gakenge ka Jairo Jesu agĩkahonia etĩkĩrire akorwo andũ aingĩ tiga Petro na Jakubu na Johana oiki Jesu amathurire matuĩke irama na ithe wa kana na nyina makorirwo hamwe na iracio ithuĩ tũthuraga andũ a maheni na irano wa maheni nĩguo Jesu nowe ũngĩtũthurĩra andũ arĩa ama nĩguo tundu na arĩa thaa ici maramwarĩria mũrona marĩega mũno no Jesu nowe ũĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ ciao very true nĩguo Jesu tathoma kĩu kĩngĩ ũhoro ũyũ mwega atĩa muthenya wa Jesu wa gũkua wakinya atwarire Petro ndundu na Jakubu na Johana akimegaĩra akimera hingo yakwa mbone nginyu rĩu ikaragai mwĩhũgĩte na mũtikanakome okay amatwarire ndundu nĩguo akimera ihinda rĩu rĩakwa rĩa kwambo nĩ ikinyu ikaragai mwĩhũgĩte nĩguo rĩu rĩ no taguo ihinda nĩ ikinyu rĩa ng'aragu nĩ ikinyu rĩa gũconorithio nĩguo no tũrerwo atĩrĩrĩ rĩtanakinya tũnino rĩ rĩtanakinya tũthire rĩ nĩguo nĩ twĩhũge ikaragai mũndũ ũrerwo ikarage ehũgĩte rĩ nĩguo nĩ kuga kwĩna ũru ũngĩũka ndagĩka o yothe nĩguo nĩguo na nĩ Jesu ramera rĩu anjiai kwĩhũga tondũ nĩramenya nĩ kũnyitwo rĩranyitwo ũmũthĩ kwĩna ũru werekeire Agĩkũyũ na ithuĩ tũtirabatara kwĩhũga tũtigakorwo ithuĩ tũrabatara kũũrĩra mahoya-inĩ ithuĩ kwĩhũga gwitũ nĩ mahoya ngo itũ nĩ mahoya tũĩ rwĩmbo rũinaga ũguo rwĩragwo atĩa koya kwa na itimũ rĩakwa nĩ maandĩko ma Mwathani thiaga oro hamwe nuona ikaragai mwĩhũgĩte no ti ihinda rĩa kũruma acio kana ithuĩ ene tũrũe nĩ ihinda rĩaku we wĩmenye tiga kuma mũndũ ũcio thutha tiga kũrũmĩrĩra online ũrĩa ĩrauga nĩgetha nawe uge ta rĩu ona andũ aingĩ ũgĩkoraga atĩ ũraingĩra hau ũkaiga niĩ nĩ nyonire na nĩ ndĩronire ũrĩa kũrathire atĩ ng'ania arekire na ũndũ ũcio ona niĩ ndarora nĩ ndĩrona yani gũtirĩ hĩndĩ ũkaria ũndũ ũĩ kana umĩte thĩinĩ waku ta imagine ũtũrona social media
ukiaria maundu maria wonaga mandu ati mutumia akigwa ni nyonire mutumia agwa ati ona kwina andu marahurira thimu makinjuria uhoro ucio nginyire urahurira thimu we urahenia andu ati ni huragira thimu ni andu magikuria niki taru ni ona andu matakihuraga manjuria uhoro wa bururi ona ngiaria ni hinya nanga mundu turahoya turu mundu ucio agiro gukorwo mahoya-ini no gutindo kiuga ati ni ndirakiona mundu raturendi guku etagwo ng'ania na ni arerirwo ati ndagacoke ku report agakona akaciathire ciikuru ndeto icio ti ciaku niguo mundu uri ungihota guciaria ni mundu uria manakorwo na mundu ucio ageko giko kiuru niguo no tiwe we watuika jaji niguo watuika jaji wa gutuagira andu na ndeto cia kuigwa ari angi nao mokiraga magathikiriria Gatonya wa Mbugua na Jeff Kuria agathikiriria gatheti akirekia uguo TikTok akaigira niguo akari magatheti-ini gutaho ni maundu mare matari maku niguo Jesu okire andu othe akuite uhoro wa ma naguo uhoro wa ma ungigia ngoro-ini citu ri uhoro ucio no tutongorie uhoro ucio no tuonie no turehere njira ya muturire ona mundu wi haria utwiroreire angikuru kwi maundu wikaga maungumania ndinda gukwira atiriri no uteithike gutari ungumania angikoro Jesu ni okeire andu othe akuite uhoro wa ma wina mayaki wokinyagira no akuhe tondu eno uhoro wa ma ninga kuhe ninga kurathima ninga kwambararia ninga muhonia ninga riukania na maundu mau ni maria Jesu aneka nuna Jesu ekite ri uramutua wa maheni niguo nduramutambura wega no ndu monaga tatwahoya ta Jesu egũikara muno aigatuhe muthamaki kana agikauga niguo uhoro wa Ngai twa ni wa gweterera Ayubu orageiro mutumia orageiro ciana akirwara indo ciake igithira na ndathethukire akiuga nguikara njetereire o mwathani buna mundu uyu ayurite ruo mwiri wothe na we urateo ni muthuri ukaiga ni ukwiyuraga na we mwana araimana hau akanywa joy kana akaga kurara mucii ukarara ugithiururuka itura ukiriraga na Ayubu muoyo na ruo rwa ironda na ciana negu ona ingitire irathiko na indo ciothe ndari kinya cia gwika macakaya tondu indo ni cia keninetwo ni mirimu niguo kinya cia gwika macakaya ndari ne muoyo akaiga gweterera o mwathani buna ithui ni turemetwo gweterera Ngai witu atuteithie na nikio murona Ngai ni aratutiganiria akona Ngai yo yanyu mwiyetheire ri na hinya ucio wanyu mwiyetheire ri reke umuteithie na nikio andu ngimarateithio tukaimo ugi wa kumenya uria tungietha uteithio ucio tukona no turumanire tondu ni kuri andu meheririo njira-ini ya irathimo iyo tutina kibungo tukauga mehereirio irathimo-ini cia ithe na mbito-ini ya mamitheru makigirio magairikaniro matungatagire mianano marega guikara meokete teithe Iburaimu uria watuiro ithe wa thi yothe tondu we ndigaire Jehova igwe niguo makirega magikara uria mendire niguo Ngai akimehereria irathimo kinya mihito iria Ibrahimu ehitaniire na ithe niguo Ngai akimeheria uria igite kinya ni akarathima Isiraeli Ngai akieheria kirathimo kiria na mihito iria yariho ya Ibrahimu na Ngai ni tondu wa waganu na mikire ya maundu nikio andu ngimarateithika na guko ni twehereirio irathimo na mihito-ini iria ya ma tukiuga ithuĩ na ithuĩ Agĩkũyũ na ithuĩ tũĩ kũruta magongona na ithuĩ tũĩ seneki Ngai na ithuĩ kuga ni sisi kusema niguo karwĩmbo kangĩ twagĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩona gĩtĩ kĩa president hatarĩ Mũgĩkũyũ ndakwĩra kĩu nĩkĩo andũ mehocagia nakĩo Ngai witũ mũrathaka na Ngai
Murigo umuthi uyu githuri Kindiki angehera hau kugie na deputy president Mukabira niguo na kugie president Mukabira niguo mongeririkana ndeto ya ndaririe 2020 niguo umuthi uyu kugie tu niguo mungimenya muri amene niguo mungimenya mwameniro ni ndorere ici ingi tene maturaga methaga njira itisho ciari uria mugaciaga na rire mugaciaga Ngai witu tuiguire tha gutikana kinya hindi yo niguo amen ui tuyana guhoro uyu Ngai mano kareka mundu agaturuma biyu na gaikara Ngai na karoka muthenya uyu uhoro mwega uyu wina samo Ngai ukirite kuheo milioni cia bia niguo tukarumira uguo Ngai igwatha niguo kiuga atiriri tukeina nituguka kuruina ruothe turi uthiete na Paulo atuo kimuri ni ruga kiu ithi kiu kingi Paulo ainuka mena Baranaba magikinya kuri ruga kiu kingi haya kia mwisho muthaitha inyuothe riu haha niho thikiriria nguthaitha nduriri ciothe agikuyu wothe aria mokeirwo ni mwathani na ndimwire nama ngumuthaitha inyuothe na ndimwire nama urio tharuragia gitina ati turaheana kiugo ukarumana niguo ugatharuria kiugo kiu andu angi magagoka magakomenti uria ugire tondu ni uikaine TikTok na wina arumiriri aingi muno andu mafuataga uria urauga uria wothe utharuragia gitina kiu horo ucio mwega wa Ngai uhoro ucio mwega wa kwiriirwo gito thakame uhoro ucio mwega watukũrire uhoro ucio mwega watumire Jesu ature werũ-ini na akinyariro akiambo mutharabaini ai uri utharuragia gitina kiu hakauga atia kiria Ngai aitĩrĩirie maguta matheru dina mbere ni kumumenyithia umuthi uyu acio mwaragia acio murumanaga ona aria marumaga ndungata iria njitĩrĩria maguta ona aria marumaga athamaki aria ega na aria oru na nĩaitĩrĩria maguta ngumuthaitha nama ndĩmwĩre atia ati wega wake no atangĩaciarirwo wega waku nĩ kaba ũtangĩaciarirwo ndakwĩra ũcio nĩ Ngai we mwene wega waku kaba ũtangĩaciarirwo niguo uyu urutanaga muoyo wega waku kaba ũtangĩaciarirwo niguo uyu ũrahinyĩrĩria andu wega waku kaba ũtangĩaciarirwo wĩciragia ũrĩa ũngĩtonga na ũtunye andu Ngai arakũgerekania na kĩhuno niguo wi muoyo no wĩ kĩhuno kwa Ngai araika na roho magwĩtaga kĩhuno gĩkĩ tondu araiga wega waku rĩ nĩ kaba ũtangĩaciarirwo we niguo no nĩ waciarirwo no kaba utangĩaciarirwo ta mũciari akanĩte mwana ndikamwenda na ndakanangae ndamuciaraga wake niguo nĩ mũciari akarehe thĩna na akaiga we kinyo ndũkanaciare mwana ũndwe angĩkorwo mũciari nĩakinya handũ akauga ũguo ona Ngai araiga wega wa mũndũ ũcio nĩ kaba atangĩaciarirwo niguo ona mũndũ thiĩte akaruta ihu wega wa mũndũ ũcio nĩ kaba atangĩaciarirwo tondũ oragire mũndũ ũngĩgatuĩka ndagĩtarĩ tũtige gũthiaga India niguo oragire mundu ũgĩtuĩka president oragire mundu ũgĩtuĩka mwarimu oragire mundu ũgĩkahunjĩria andũ we ndworagirwo na githe tiwe wathire kũrũra ũkĩgĩa ndeo ndũkirĩrĩrie tondũ wega waku nĩ kaba ũtangĩaciarirwo tũine rwĩmbo rũu tũhinge tongoria tegai matũ athuri na atumia othe na anake na airĩtu ona tũĩ na tũirĩtu ũkĩra itoro inyuĩ mwĩrirĩirie njĩra ya muoyo na mũkerirĩria ũhoro ũrĩa wa motarĩ wa maheni iguai gĩtina kĩa nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesũ akĩire andũ othe Jesũ oima werũ-inĩ magerio-inĩ make etire Petũrũ na Jakubu na Johana makĩrathimĩrwo kĩhana maithori akĩmatua nyũmba ya ũhonokio ya kũhonokia
mioyo ya andũ othe yume gwa caitani, igua igĩtina ke nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Mwathani witũ athurire Petũrũ na Jakubu na Johana, atatũ akĩmambatia kĩrĩma gĩtheru, akĩmaohera mendane mũno. Matu-inĩ ũkiuma Musa na Elija moke matuĩke aira, igua igĩtina ke nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Nake ngekajairwo Jesu agĩkahonia, ndetĩkĩrire akorwo andũ aingĩ, tiga Petũrũ na Jakubu na Johana oiki. Jesu amathurire matuĩke irama, na ithe wa kana na nyina makorirwo hamwe na aira acio, igua igĩtina ke nyũmba ĩyo ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Mũthenya wa Jesu wa gũkua wakinya, atwarire Petũrũ ndundu na Jakubu na Johana akĩmegaĩra, akĩmera hingo ya kwambwo nĩ nginyu, rĩu ikaragai mwĩhũgĩte na mũtikana akome, igua igĩtina ke nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Na Paũlũ atuo kĩmũrĩ nĩ Jesu, ageithirio na guoko kwa ũrĩo nĩ Petũrũ na Jakubu na Johana irama, makĩmũgaĩra hinya mũingĩ na ũtheri mũnene, aũtwarĩre ndũrĩrĩ ihonoke, igua igĩtina ke nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Paũlũ ainũka mena Baranaba magĩkinya kũrĩ atũmwo othe, Petũrũ akĩmahe othe ũhoro wa ma, Jakubu mũira wa magongona akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citungatĩrei, igua igĩtina ke nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Ngũmũthaitha inyuothe na ndĩmwĩre nama, ũrĩa ũtharũragia gĩtina kĩrĩa Ngai aitĩrĩirie maguta matheru, tigai gũcũnga mũigue inyuothe, nĩngũmũmenyithia atĩ wega wake no atangĩaciarirwo, igua igĩtina ke nyũmba ĩrĩa ya ũhonokio Jesu akĩire andũ othe. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Mwathani nĩ twagũthaitha Baba, ithe witũ o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwarĩria kũhĩtũkĩra rwĩmbo. Mwathani nĩ tũiguĩte no tũgaikara ta andũ mataiguĩte, nĩ tuonete no tũgetua tũtionete, kwaria nĩ twarĩtie na tũgatua tũtarĩtie. Mwathani Jehova Ngai na maũndũ mangĩ Ngai tuonete na tũkaigua, tũĩ ithe witũ nĩ wega tũgekora twĩ njĩra-inĩ ya ũru ya gũturithia roho waku ona araika aku, ona gũturithia bũrũri, atongoria arĩa nene na arĩa nini, ona ithuĩ enyewe gũkanĩrĩra. Mwathani tu nĩ ndagũthaitha ta ndungata yaku Baba, niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩka nĩgetha andũ maigue, magarũrũke, mendane, tũgĩe ngwatanĩro. Mwathani Jesu nĩ tondũ waiga we ũkĩire andũ othe, Mwathani wĩna hinya na ũhoti wa andũ acio othe kũmagarũra ngoro na meciria twendane Baba. Ngai we wokĩire andũ othe, gũtirĩ amwe waigire magũteithagie kũragana. Mwathani twagũthaitha, njũragano nĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri, ũruti wa nda andũ nĩ marutĩte mahu mũno Mwathani, makoragana, arĩa angĩ makoraganĩra bara-inĩ magĩetha gĩa kũrĩa, arĩa angĩ marakuĩra barabara na accident cia ngari, na arĩa angĩ Mwathani marahanda irio
mwathani makauhira ndawa mwathani ona ingĩ itiraheo ihinda ikinyanire rĩa gũthi kwendio angĩ maroka gũtwenderia mboga thũkũma na indo ingĩ ciĩna ndawa mwathani amwe magathi makaruga makarĩa makarwara cancer makarwara mĩrimũ ĩtiganĩte mwathani kaĩ gũkĩrĩ gĩkuũ kĩega kana kĩũru gĩkuũ ithe ti gĩkuũ ũrĩa ũroragana na irio ũrĩa ũroragana na kĩrĩa handaga na ũrĩa ũroraganĩra bara na arĩa maroragana ciana citũ cikaga cia Gen Z gũtirĩ tofauti no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũtuanagĩra mehia tũkamaroria mwena ũmwe no nĩ atĩ Ngai ithuothe bũrũri tũrĩ ehia mwathani twagũthaitha tondũ wokĩire andũ othe tũrekere no tũiguĩre tha bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte mwathani angĩ nĩ makuĩte nĩ tondũ wa gũtunywo indo ciao angĩ makoragwo nĩ athuri ao na angĩ makoraga atumia ao mwathani ona angĩ ithe witũ baba ithe witũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo mwathani makoragana na ciugo angĩ magakua nĩ gũtunywo nĩ mawakiri na majaji arĩa mena hinya mohĩgĩire watho na tondũ athĩni aku matiũĩ watho Ngai maumanagia na gũkua nĩ pressure maumanagia na gũkua mwathani nĩ cukari kũhaica nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio ona angĩ akũrũ mathiaga igoti-inĩ mathiaga manyitĩrĩirwo na cira ũtũrĩte mĩaka na mĩaka majaji nĩ magire gũtua o magĩetha njĩra ya gũkauma mũndũ ũyũ kĩhoto gĩake na nĩ mũciari Ngai onire indo ciake na ruo ndagũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo we ũtũraga tene na tene niwe mwene bũrũri ũyũ Ngai niwe mwene mũthamaki ũrĩa wĩkuo niwe mwene deputy president niwe mwene andũ arĩa mathurĩtwo ona arĩa matathurĩtwo mwena opposition ona arĩa meheretio thirikari-inĩ we niwe mwene andũ acio Ngai na we nowe ũĩ ũrĩa ũngĩka na ithuĩ bũrũri ũyũ ithe witũ ũgĩe thayũ na ũhone na rĩtwa rĩaku rĩambarare kuruma mũthamaki tikĩo kĩhonia kĩa bũrũri kuruma arĩa meheretio thirikari-inĩ tigwo kĩhonia kĩa bũrũri atongoria gũkanĩrĩra na gũtuonia rũmena mwathani gũtingĩrehe kĩhonia kĩa bũrũri no tondũ Jesũ waiga wokĩire andũ othe nĩ twagũthaitha ringo nĩ tha Ngai ũtũhonerie bũrũri mwathani ringo nĩ tha Ngai ũtũhe thayũ bũrũri ũyũ wa Kenya mwathani nĩ tondũ kinya mũndũ araimagara atoĩ athiĩ kana nĩ egũcoka Ngai mwathani tũiguĩre tha baba no tũririkane arĩa maiyũrĩtwo nĩ roho wa kũnina arĩa angĩ mwathani garũra ngoro ciao na meciria tondũ nĩwe wekĩrire meciria macio thĩinĩ wao hona arĩa mwathani meciragia mangĩnina arĩa angĩ moe kĩhoto kĩao Ngai nowe ũngĩhota kũgarũrania maũndũ maya na ũndũ wa tha ciaku Ngai mwathani ndagũthaitha tu ndũkae gũkira rĩngĩ baba andũ nĩ macaire mũno angĩ marakwĩra thibitarĩ Ngai nĩ kwaga ndawa mwathani na bũrũri witũ wĩna mbia na ndawa icio ikuagwo nĩ andũ magathiĩ kwendia andũ matarĩ na tha na mĩoyo Ngai ringo nĩ tha baba ũtũririkane baba no tuonie njĩra ithe witũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩũĩ njĩra ĩrĩa ũngĩgera baba nĩgetha bũrũri ũyũ wone mwathani gũtirĩ mũthamaki ũkaga na akaga kũrumwo mwathani ona rĩu mwathani tũrenda gwĩthurĩra mwathani tũtirĩ na ũma ũrĩa goka ndakarumwo Ngai nowe ũngĩarĩria ngoro citũ ona meciria nĩgetha bũrũri ũyũ Ngai ũgĩe na thayũ mwathani nĩ tondũ wĩ mwega baba bũrũri ithe witũ ona angĩ matirenda kũigua kiugo gĩaku mwathani ona angĩ magakinya handũ makanyarara kanitha waku Ngai twagũthaitha mwathani kaĩ tũkinyĩte mahinda ma kũrigĩrĩria Ngai haĩkorwo nĩ tũkinyĩte mahinda ma kũrigĩrĩria mwathani na tũtiramenya baba Ngai matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria ũraiga nĩ magakorwo no ũgwati mũingĩ andũ matakaiguaga kwenda kwĩrwo andũ matakaiguaga aciari mwathani woi Ngai agĩkorwo ihinda nĩ ikinyu kana rĩgakuhĩrĩria baba ndahoya ũtũiguĩre tha mwathani Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani Ngai waiga atĩrĩrĩ baba rwĩmbo-inĩ atĩ ithe witũ nĩ ũratũthaitha nama
ithe witũ atĩ ũrĩa wothe ũtharũragia gĩtina kĩrĩa waitĩrĩirie maguta Mwathani, atĩ wega wake Ngai no kaba atangĩaciarirwo Mwathani. Hagĩkorwo Mwathani nĩ kũrĩ andũ ũrona me muoyo Baba na matiagĩrĩirwo gũkorwo ho mahana ta matarĩ aciare. Jehova Ngai ndũgatũherithie tũiguĩre tha Mwathani Ngai, tũrũnge ithe witũ mĩthiĩre-inĩ itũ na meciria na mĩarĩrie na mĩĩkĩre ya maũndũ Baba, na ithe witũ ũgĩtũrũnga Baba no tũkene Mwathani. Atongoria matingĩhota gũtũrũnga Baba tũikare njĩra-inĩ ciaku Baba, no kiugo gĩaku no gĩtũrũnge Mwathani na tũikare wega-inĩ waku Ngai. Ũguo nĩguo ndagũthaitha Mwathani Baba, njũĩ nĩ waigua Baba, nĩ kũrĩ andũ marakua nĩ kansa na gũtirĩ andũ maracaya nĩ ikuũ icio Mwathani. Ithe witũ angĩ marathiĩ gũtetera ikuũ ingĩ nĩgetha magĩe na sympathy thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Mwathani. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ marakua nĩ kansa Mwathani, kũrĩ andũ marakua nĩ mĩtino ya barabara Ngai, nĩ kũrĩ marakua nĩ gũtunywo indo ciao Baba, na gũtirĩ andũ maroka kũmatetera Mwathani. Ngai wakwa ndagũthaitha ũromatetera ithe witũ na hinya waku Ngai. Ithe witũ ũrotũma araika aku Ngai agũtũrũagĩrĩra hĩndĩ ciothe Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Wĩra waku Mwathani tũkũruta tũtarĩ na guoya Baba, wĩra tũkũruta tũkĩrumagwo na tũkĩnyũrũragio Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe watwĩtire Mwathani. Niĩ ndahoera bũrũri witũ thayũ, ndahoera andũ othe thayũ Mwathani, atongoria othe ndamahoera thayũ Baba, nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, wa Kenya arĩa othe magereire mathĩna-inĩ Mwathani ũromateithia, arĩa arwaru, arĩa ithe witũ magĩte mbia cia thibitarĩ makaga cia ndawa, ũromaiguĩra tha no monekanĩre. Andũ aitũ ithe witũ Mwathani arĩa me mabũrũri ma diaspora Mwathani, ithe witũ ũromaririkana, ũromeka maũndũ mega. Angĩ nĩ mathire Mwathani matũraga mathũkũmaga na matirĩ kĩndũ Baba, angĩ ithe witũ matũraga mateithagia aciari ao nĩ tondũ nĩ marwarire cukari, angĩ matũraga mateithagia mĩciĩ yao Baba nĩ mathĩna marĩa marĩ kuo Mwathani, gũtirĩ kĩndũ meigĩire Mwathani. Ona angĩ nĩ maremagwo gũcoka Kenya nĩ mathĩna marĩa mena Baba, ithe witũ makĩenda kweherera gĩconoko Mwathani, nĩ tondũ ithuĩ tũĩ mathiĩ nja Baba mathũkũmaga magatonga Mwathani. Ngai witũ ndahoya ũromaririkana no maiguĩre tha Baba. Angĩ mathire matũraga matarĩ maratathi Mwathani, angĩ mathire makĩigĩrĩrwo macira magĩtunywo indo ciao, angĩ mathire magĩciara na ene bũrũri ũcio magĩtunywo ciana. Mwathani ndagũthaitha ũromaiguĩra tha Baba, meke maũndũ mega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai. Matiathire kũu kũnyarirĩkaga Mwathani, matiathire kũu mahingũrĩrwo macira, matiathire kũu makainũka matarĩ kĩndũ, matiathire kũu makainũka me ithandũkũ. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ Ngai twĩ ndũgũ nawe Mwathani, ĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Baba, ũkareka makainũkia Mwathani, nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku. Weka ta ũguo Mwathani kumũrongo cirogũcokerera. Niĩ ndungata yaku ndirĩ na ũndũ wa kuga Baba, ndirĩ na ũndũ ingĩhota gwĩkĩra andũ aku Mwathani, no niĩ Baba ndakũnengereria mahoya maya, makinyĩre o mũndũ wĩ hatĩka-inĩ, makinyĩre o mũndũ wĩ na cira, makinyĩre mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ, makinyĩre mũndũ wethetwo mĩrimũ ĩkaga Ngai. Mahoya maya Mwathani maroringa kĩama kĩa magegania, ũrĩa wothe Ngai ũgwĩtĩkia Mwathani Baba, nĩ tondũ wĩna hinya na ũhoti Mwathani Ngai, ũromũhingĩria Baba, arĩa wehereirie irathimo Mwathani Ngai. Ndagũthaitha Baba kĩgongona kĩa matu-inĩ ũmacokerie, nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai. Nĩ tũĩ kũrĩ andũ ũraherithia Mwathani, nĩ kũrĩ andũ ũhithĩtie ũthiũ waku Mwathani. Twagũthaitha Jehova tuonekanĩre Baba, ũgũthaitha Ngai tuonekanĩre Mwathani. Nĩ tũĩ tũrĩhia Baba Ngai wakwa, na kũngĩ nĩ tũgũcambithĩtie Mwathani, no nĩ atĩrĩrĩ Mwathani Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũkareke andũ aku marĩre rĩngĩ, arĩa me Kenya, arĩa me mabũrũri ma nja Mwathani ndũkareke marĩre rĩngĩ. Narĩ korwo watũrathima o mũndũ na kĩrathimo gĩake, narĩ korwo Ngai watũma mĩtũrĩre itũ ĩkinyanĩre, narĩ korwo wahota Mwathani tũthereme tũhote gũteithia aciari, narĩ korwo watũtheremia tũhote gwaka kanitha waku, narĩ korwo watũtheremia tũhote gũteithia arĩa matarĩ hinya. Oi Ngai witũ tũiguĩre tha Baba, kĩrĩa gĩothe tũrabatara gĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani, na we nowe ũngĩtũnengere Mwathani, we nowe ũngĩtũiguĩra tha Baba. Ũguo nĩguo ndakũhoya Ngai.
Enjoy hinya no ti mwathani igwoko-inĩ gwaku baba ndũgatwehererie irathimo ciaku tore wehereirie irathimo cia ciana cia Isiraeli nĩ tondũ nĩ mairire ngoro nĩwe baba ona ĩkorwo ndo bũrũri nĩ mairĩte ngoro baba makaira ngoro nĩ kiugo gĩaku Ngai gũtiagĩte andũ makwendete baba na marakwambararia mwathani gũtiagĩte andũ ithe witũ marateithia rĩtwa rĩaku acio mairĩte ngoro mwathani rĩ Jehova twahoya na oro maiguĩra tha baba arĩa manyarithagia kiugo gĩaku mwathani tha ciaku nĩ nyingĩ baba ũguo nĩguo ndakũhoya mwathani niĩ nĩ njũĩ nĩ waigua baba we nĩwe Ngai wa thamaki ũthamakagĩra athamaki othe a thĩ o bũrũri nĩ ũrĩ na mũthamaki twakũhoya Ngai wa arĩa marĩ muoyo ithe witũ rotũma athamaki othe a thĩ ithe witũ makwende na makũgoce na magwĩtigĩre na mamenye atĩ we nĩwe mũthamaki wa thamaki na mabũrũri marĩa ũmehokeire Ngai ũromateithia matikahinyagĩrĩria andũ a bũrũri kana ageni mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega no njarie na ruga ĩno baba na mage kũnyita no nĩ ndatũma hinya waku na roho waku mũtheru ũrorĩria ngoro ciao na meciria rĩrĩa metoro na rĩrĩa megwathana mwathani ithe witũ wega waku ũtonye thĩinĩ wao ona arĩa matakũĩ mwathani ona arĩa matakũgocithia ona mabũrũri marĩa matakũĩ baba ithe witũ nĩ moĩ nĩ kũrĩ Ngai no gũkũrega no mwene bũrũri ũcio ndĩna wĩtĩkio nĩ kũrĩ mũthenya ũgakinya atĩ andũ othe thĩinĩ wa thĩ maige Ngai nĩ ũmwe nĩ tondũ wĩ Ngai mwega rĩu ũguo nĩguo twahoya nĩ tũĩ mwathani nĩ waigua ona marĩa itanakwĩra Ngai ithe witũ nĩ ũmoĩ we nĩ ũkũmahingia nĩ tondũ we wĩ Ngai maithori marĩa maitirwo nĩ Danieli matũmire ithe witũ ũririkane kĩgongona mwathani ndagũthaitha maithori makwa Ngai ithe witũ Ngai marohonia mũndũ ũmwe marohonia bũrũri maronyitithania atongoria aitũ matige mbara mwathani maithori maya marotũma ciana citũ cia Gen Z itigakue rĩngĩ Ngai arĩa manyitĩtwo mĩgwate Ngai ithe witũ marorekererio marĩ agima Ngai mena muoyo baba macokerere aciari ao na andũ ao mwathani mena ũgima wa mwĩrĩ gũthaitha tu Ngai ringo nĩ tha baba Jehova ringo nĩ tha Ngai na gũthaitha tu mwathani niĩ kĩndũ ingĩhota gũkwĩra tiga kwĩrire na mahoya mwathani baba ciana nyingĩ nĩ ikuĩte ciana cingĩtuĩka thamaki mwathani ciana ingĩtuĩka mandagĩtarĩ ciana ithomete ikaga wĩra Ngai ithe witũ nĩcio irakua mwathani angĩ mathomire mwathani magucagia mĩgogoteni baba Ngai ringo nĩ tha mwathani ndagũthaitha tu ndũkae gũkira Jehova Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ tuonekanĩre Ngai ũthamakĩre bũrũri ũyũ Ngai korwo nĩwe rĩu ũrathana mwathani eheria ithuĩ baba twage kuonekana na atongoria mwathani we wonekane Jehova nĩ tondũ wĩ mwega mwathani ũguo nĩguo ndahoya mwathani niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga nĩnjũĩ nĩ ũnjiguaga Ngai wakwa nĩnjũĩ nĩ ũnjiguaga arĩa mena kansa mwathani ndũkareke makue Ngai gũthaitha tu baba Ngai nĩ tondũ angĩ nĩ aciari aitũ angĩ nĩ ciana citũ mwathani Ngai angĩ maiguaga manyitwo nĩ mũrimũ ũcio Ngai mationaga toro monaga ũgĩkuo Ngai gũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ baba maiguĩre tha baba ndũkareke ithe witũ aya mathikĩrĩirie makoragwo nĩ kansa ndũkareke moragwo nĩ cukari Ngai ndũkareke moragwo nĩ mĩrimũ ya ngoro baba ona kana mĩrimũ ya higo na mĩrimũ ĩngĩ Ngai na gũthaitha tu maiguĩre tha baba Ngai wega waku Ngai ũromakinyĩrĩra baba Ngai ũhonio waku ũromakinyĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndũ wĩ mũnene Ngai na wĩ mũigua tha nĩndagũtĩĩa Ngai wakwa nĩndagũtĩĩa Ngai wakwa noguo ũhũthagĩra Ngai wakwa nĩngenaga mwathani Jehova Ngai kũrĩ mangĩona ũtarĩ gwĩtua mwathani angĩ magakuona ũtarĩ ndeto ndĩyethagĩra Ngai no nĩwe Ngai wĩkĩrĩte ũndũ ũyũ baba wanatũma andũ manjiũkie mwathani na makaigua baba no ũndũ ũyũ wanatũma aingĩ manume mwathani na kwĩigĩrĩrwo igenyo baba mwathani ĩkũona nĩ waigĩrĩirwo igenyo baba irigũtiga wĩra waku nĩ kwĩigĩrĩrwo igenyo baba nĩnjũĩ no ngahotana nĩ tondũ wĩ mwega mwathani nĩnjũĩ ũhoro ũyũ baba ithe witũ no ũkahonia bũrũri tondũ wĩ Ngai mwega na gũthaitha baba Ngai na gũthaitha tu mwathani nĩ tondũ wĩ mwega baba
etekera kuonekana ngerekia Ngai ndaguthaitha ririkana ngoro ya muthamaki mwathani no hote kumuthondeka baba ithe witũ na irumire kinya muthia baba no hote kumuthondeka na atuike mundu mwega atige mang'urika mwathani ndamuiga guoko-inĩ gwaku Ngai muthamaki William Ruto Jehova muririkane Ngai wakwa onake ndoya gũthamaki gũkahana ũũ nĩ tondũ ndaimĩte ikarĩire gĩtĩ rĩngĩ baba ndamenyaga kĩrĩa agakora Ngai ona Uhuru ndamenyaga kĩrĩa agakora ona ũrĩa arenda gĩtĩ ndoĩ kĩrĩa agakora we nĩwe ikaranagĩria itĩ ici Ngai ndagũthaitha baba ndũkareke tũtũre turumaga thamaki ndũkareke tũtũre turumaga nini yao ndũkareke tũtũre turumaga mwena opposition Ngai wakwa ndagũthaitha tũiguĩre tha baba tondũ wĩ mwega ona Rigathĩ wa Gachagua Ngai no waku mwathani we nĩwe wamũnengerete gĩtĩ kĩu kĩa deputy president na nĩwe wonire nĩagĩrĩirwo gũgĩikarĩra mĩaka 2 na rĩu Ngai we nowe ũmũhete mũgambo na we nowe ũrĩa ũgwĩka nake onake ithe ti waku mwathani na ithe ndũĩ ũrĩa ũkũmũhũthĩra baba ithe witũ Ngai ndakae kugĩrwo ngemi agacoka gwĩkora na gĩconoko gĩkĩ kĩna kũrona atongoria tarĩ angĩ mwathani ũromũhanda ũromũhe hinya ũromũhe ũgĩ nĩ tondũ nĩ waku mwathani ũguo nĩguo ndahoya nĩ njũĩ mwathani nĩ waigua na nĩ ũkũhingia Ngai nĩ tondũ wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu muthamaki wa thamaki jigwa tu ndagũthaitha jigwa tu Ngai jigwa tu baba wone kĩo ndanekĩra mwathani ndanaruta indo ciakwa ngatigwo itarĩ kĩndũ ngatwara ndũmĩrĩri mĩrũ mwathani ndanathiĩ ngari ĩgathira maguta ngarigwo nĩ ũrĩa ngwĩka Ngai ndwarĩte ndũmĩrĩri baba Ngai wakwa Jehova ona ndanarara ngari-inĩ kũritũhĩte baba no Ngai nĩngenaga tondũ ndũrĩ waga kũnjũkĩra baba wone ũrĩa thiũrũrũkĩte bũrũri ũyũ na rĩu ndĩna wĩtĩkio mwathani rita rĩrĩ nĩngũthiũrũrũka na hinya mũingĩ ngĩraga andũ aku ũrĩa wendete baba ndũkareke mwathani ngĩe na gũthutũkania baba ndũkareke ithe witũ ngucĩrĩrio nĩ mwena ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ baba no kwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩaku njĩra wa Kenya ithe witũ ũrĩa ũrenda baba nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ũguo nĩguo ndahoya baba Ngai jigwa tu baba ndagũthaitha jigwa tu Ngai ndũkanangirĩre baba ndakũhoya baba na ndetĩkia mwathani atĩ nĩ ũrĩgĩaga hamwe naniĩ baba Ngai wakwa ndũkandiganĩria Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũguo nĩguo ndahoya na ndetĩkia mwathani amen wow that was so powerful so powerful well Ngai amũrathime mũno eroreri aitũ na wĩ harĩa ũrĩ wĩtĩkanie na ihoya rĩu rĩa hoyo ihoya rĩu Reverend nĩ agweta maũndũ maingĩ mũno mĩrimũ ũguo ndĩna ihoya rĩu rĩa hoyo na manaroho na ihoya rĩhoyetwo na manaroho ona we nĩ njũĩ wĩ harĩa ũrĩ nĩ njũĩ nĩ waigua biũ ti kwĩyugithia na Ngai nĩ aiguaga mahoya macio ũguo no ngĩkorwo wĩ mũrwaru we wĩna cukari we wĩna cancer nĩ agweta andũ a cancer hutia hau haratura na wĩtĩkie tondũ wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra we wĩ kũnene we wĩ diaspora o kũrĩa ũrĩ ĩtĩkia atĩ nĩ wahona kũgerera ihoya rĩu okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri inyuĩ mũrerorera ũguo Reverend ahoya bũrũri witũ ũhone ĩtĩkia wĩ harĩa ũrĩ atĩ bũrũri witũ nĩ ũkũhona na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ mega nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene na nĩ ũndũ wa we wĩ hau hihi ũngĩenda kwaranĩria na Reverend Maina kana Prophet Maina nĩ ngũheana namba yake ya thimũ namba ya Reverend kana Prophet Maina nĩ 0723 006332 0723 006332 we kũrĩ ũrĩ ũngĩenda kwaranĩria nake nĩ mũkwaranĩria nake na namba ĩyo o ta ũrĩa tũkugĩte tũkĩambĩrĩria mũndũ ũngĩenda gũcera kanitha wakinya harĩa bypass harĩa junction ya bypass na Thika Road Ruiru bypass na Thika Road waingira na barabara ĩyo ya gũthiĩ na Kũrũai
okorwo ni ngari ukuoya tutukutuku twe hau kana tunisani twe hau kana okorwo wina ngari yaku stage ya Shamata we hau ni ukuona kanitha wa Reverend ukikenda gucera ku no uthie ungenda kwaraniria nake no waranirie na mundu ungenda kugura iti uria tukwaragia ni ukuhuthira namba iyo to no turakigura iti cia kurikia kigogona kiria ni ukuhura namba iyo giti kimwe ni ciringi 3,500 he mundu ndironete uria giti kimwe ni mbeca cigana giti kimwe ni ciringi 3,500 na ni wega mugaceraga na hau kanitha ona ungigura wigue ni ukuhota gwitwara na hau cera niguo menye kanitha harieri na Ngai wa muya murathime muno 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 no togo Reverend akugite na inyu mukamuhoyagira. We love you so much na gwiciria tukurikiria hau Ngai murathime na nitumwendete muno muno muno. Asanteni sana. Na itanarikia nguririkania ati ungikorwo wi hau na wina interest ya kumenya all about video production, that is video shooting, video editing, ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio. Undu ucio ni mwega muno na no wagirire ihinda-ini riri turi na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka. There are people who are doing very well. Ni andu maruma guku mena information njega muno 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 na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, edit, content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhurira na 0724333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera. Na ndukerira uko karibu sana. Asante sana.